irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra skiza tune kũrathimwo hihinya *811 *227 hash. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ũrerorera Kameme TV. Good morning, we haria hothe urathii na mbere gutwamukira rucini rwa umuthi ni wega muno makiria ni guthii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV thini wa Arahuka Rikiratha ari tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 2026. Mwihoko wakwa ni ati mwathani ni akwarahura we thayo na ati maundu mothe mwena uria uri ni mega ni wega o ringi ni nditagwo mumbi wa Chege tugukorwo hamwe nawe kuma thaici nginya riria ciri handa tha 4 tukorwo tukirunga maundu matiganete, maundu makonainie na utongoria wa bururi, maundu makonainie na mwathanire, na hihi onawe no ukorwo gitwira atiriri motungata ni maragukinyira na njira iria yagiriire, no ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na beo urona igicera hau no ukorwo ukinyandikira kuria mwena wa WhatsApp, na muno makiria ukorwo ugicangira thini wa ndereti iria tugukorwo nacio, na kama kawaida tukoragwo tukiambiriria na gatheti citu turore ni mariku mekirirwo uritu muno makiria thini wa gatheti ya People Daily, The Standard and of course Daily Nation. Tukorwo tukimurika ni mariku mekirirwo uritu muno makiria ni maingi makoretwo magithie na mbere uhoro wigie kiharo-ini kia uteti. Muthenya wa umuthi ni maingi muno turakorwo tugitanya ririkana igongona ria kugira uhoro mundu ugwitwo uria urari mubunge wa kuria Karau David Kiaraho niritanyitwo gukorwo rigithie na mbere thini wa All Karau Stadium, na President William Ruto ni umwe wa atongoria aria matanyitwo gukorwo magikinyia oro hamwe na utongoria wa bunge ya bururi ni matanyitwo gukorwo magikinyia ku ririkana mwena wa opposition kana mung'ethaniro onaguo matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni marahinyiriirie ni megukorwo magikinyia kuo, no wega ngoro ngikumenyithia thini wa program ya maundu ria mabatie gukorwo magithie na mbere. Tutiramenya kana mundu ugwitwo Gachagua kana mwena wa mung'ethaniro ni megukorwo makiheo kanya makorwo makiaria thini wa igongona riu, matiri thini wa program, koguo ithui no gweterera tuone maria mothe megukorwo makiyumiria muthenya wa umuthi thini wa igongona riu riria ribatie gukorwo rigithie na mbere, na twina andiki a mohoro aria megutigirira ni matumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria mwena ucio wa Karau igongona ria kugira uhoro uria urari mubunge wa mwena ucio mundu ugwitwo David Kiaraho, na no wega ngoro ngikuririkania no tugukorwo tukimurika uhoro wigie ngukumio iria igumeire ruhonge rwa maguta bururi-ini, undu uria uratindikiririe maabitha matiganite thini wa KPC gukorwo makieheria, na ino ni ndeto ikinyite nginya igoti-ini. Ririkana muthenya wa ira mundu ugwitwo Minister wa hinya uria tuhuthiraga kana energy Opiyo Wandayi ni arakorirwo akirugamia thuguri o yothe gatagati ka bururi wa Kenya na bururi wa Saudi Arabia kumana na hihi mutaratara ndwakorirwo ukirumirirwo thini wa thuguri ya government to government kana thirikari gwa thirikari gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Saudi Arabia. Koguo nitugukorwo tukimurika mamwe ma maria marathie na mbere kwiyumiria ndeto-ini iyo na maundu matiganete ngingetia hihi angikorwo Daily Nation nekirire uritu uhoro cio muno. Ririkana ni ngukumio irari ya muigana wa ciringi bilioni 4.2
inyanya nĩ tũgũkorwo tukirora mamwe ma maria maragithie na mbere kwĩyumĩria hihi nĩ amabatie gukorwo magikuithio mũrigo ũcio. Ririkana ona rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Minister wa Trade Lee Kinyanjui nĩ rĩrakorirwo rĩkĩyumĩria thĩinĩ wa ndeto ĩno. Thĩinĩ wa documents cia thũgũrĩ ĩno rĩ nĩ ĩrakorirwo rĩtwa rĩake nĩ rĩrakorirwo rĩkĩyumĩria. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria ona rĩtwa rĩa President William Ruto no rĩgwetetwo na mũno makĩria nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ciũria igakorwo ikĩyumĩria hihi no akorwo atekũmenya kana utongoria wa harĩa igũrũ no ukorwo utekũmenya maya mothe magithie na mbere kana ũrĩa marakorirwo magithie na mbere ngirimiti ĩno ĩgĩkĩranĩrwo. Na ona ũguo kũrerĩkana atĩ hena kana maguta maya magũrirwo na inflated prices. Maũndũ maya mothe no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ũguo ndakwĩra ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa X @Kameme TV Kenya, na beorona igicera hau no korwo ukinyandikira ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa WhatsApp, na nĩngũthiĩ na mbere kũmũrĩka mawoni maku. Tũgĩthiĩga na mbere thĩinĩ wa ikereka ritũ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ tukorwo tukirunga ciĩgiĩ Niko Kadi Initiative. Nĩ mũtaratara ukoretwo ukiambĩkwo na mũno makĩria IEBC ĩgathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano gĩa 2027. No kũronekana kwĩna ateti hihi marenda kũ hijack mũtaratara ũyũ kana mũbango ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ erĩ makorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ rĩ ũrarongoreria mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mũtaratara hihi ũgũkorwo ũkĩhijackwo nĩ politicians kana ateti, kana mbeũ njĩthĩ nĩ magakorwo magĩtua matua marĩa o marenda gũgĩkinya mwaka ũkĩte wa 2027? Angĩkorwo nĩ ngathĩti ya People Daily nĩ nguonete tharanĩro ya gĩcigo kĩa Mount Kenya gatagatĩ ga President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makĩgeria kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ tũgũkorwo tukĩrora namba iria gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩnacio kwa ihinda rĩrĩ na iria IEBC ĩratanya gũkorwo ĩkĩandĩkithia. Ririkana President William Ruto akorirwo akĩamũkĩra 40% ya kura national wide kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, kura nyingĩ mũno makĩria ciumire kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tũgũkorwo tukĩrora mwaka wa 2022 rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kĩarĩ na aikia a kura aigana, na kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩ aigana IEBC ĩratanya kwandĩkithia, na hihi nĩ aigana magakorwo makĩyumĩria. Na no wega ngorwo ngĩkũririkania atĩ gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akorirwo akĩamũkĩra kura mirioni ĩmwe kuma gĩcigo gĩkĩ, na tũtiramenya kana hihi mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ agakorwo agĩkinyia kura mirioni ĩmwe, no nĩ aronekana gũkorwo ena confidence atĩ nĩ agakorwo akĩamũkĩra kura more than 1 million makĩria ma ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo the late Raila Odinga akorirwo akĩamũkĩra thĩinĩ wa ithurano hĩtũku cia 2022. Mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanie no tũratanya gũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya ũrĩa maũndũ matariĩ wona igongona rĩa kugĩra ũrĩa warĩ mũmbunge wa Karaũ David Kiaraho wona rĩambĩrĩria. Andĩki aitũ marĩ ciembe gũtigĩrĩra atĩ nĩ matũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, na hihi ũrĩa mũtaratara ũbangĩtwo, mĩbango ĩrĩa yarĩirwo mbere ya igongona rĩu rithiĩte na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Timothy Kĩragũ tũtiĩrĩgaine nake nĩwe ũgũkorwo akĩndeithĩrĩria gũthathaũra ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega tũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Mwathani nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia gũkũ twĩ thayũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe maratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmarathime ũkorwo nao thĩinĩ wa mĩhang'o yao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa biacara ciao, ũmatongorie Mwathani Ngai Baba. Ndahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Zack, mũndũ ũgwĩtwo director wakwa Chamo, mũndũ ũgwĩtwo Kevo, mũndũ ũgwĩtwo Steve, mũndũ ũgwĩtwo Ben, arĩa angĩ othe ũkorwo hamwe nao Boaz, ũmatongorie na ũmarathime na materebe tabarĩra ĩno kũringana na wendi waku Mwathani Ngai Baba.
ndahoera aria othe megukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ageni aitũ, reke ciugo iria megukorwo makirekereria cikorwo cirĩ cia kũguna eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ngathĩti citũ, mũndũ gwitwo Chamo, ndiramenya kana twambe tũmũrĩke ũrĩa rĩera rĩtariĩ mbere ya menyithĩtie mũrori witũ ũhoro wĩgiĩ ushindi Basop. Nwona twacokereria nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithia ũhoro ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tũmũrĩke ũrĩa rĩera rĩtariĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte, kaunti itiganĩte, mataũni matiganĩte, mabũrũri matiganĩte. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ.
Right, tuthiite wega muno makiria ni ngatho ni guthii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV thini wa Arahuka Rikiratha na ni wega inyuothe murathii na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ni nyambiririe kwamukira ndumiriri cianyu ani ngukorwo ngicithoma tugithiaga na mbere na mundu gwitwo Timothy Kirago haha no mbere ya tunyitanire nake no wega ngorwo ngikumenyithia ndumiriri haha ndumiriri ya gukuguna we mwiriri wa Kameme TV na muno makiria agikorwo we mwikari wa county ya Nyeri ni uhoro wigie kambuni ya Pwani Oil na no marathii na mbere gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap na ni muthenya wa Saturday tariki 11 mweri uyu Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri na ukambiriria Nyeri Kibigoti Karatina Mukurweini Uthaya Nyeri Town Kiganjo na urekiririe kuria na Rumoro ni wega ukiyumiria ucemanie na memerekia a Kameme kayo ka muingi ta mzima muthoni wa Wainaina na oho ucanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers beojithi ni magakorwo na kihitaitano kia Ushindi Goal Post na Spin the Wheel kuria magatigwo na iheo mwaki Ushindi mara that ririkana ni mweri uyu wa April kuria mwena wa Nyeri mwena wa Nyeri Kibigoti Karatina Mukurweini Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekiririe na Rumoro ni wega ukiyumiria mwagoria urareherwo ni Ushindi Multipurpose Bar Soap kambuni ya Pwani Oil nigetha maundu makagirira muno makiria Saturday tariki 11 mweri uyu wa April. Alright, tuthiite wega muno makiria ni wega tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Timothy Kirago na akorwo agitwira andete uguo niki. Timothy, good morning. Good morning. Uhoro waku Ni mwega muno kumariria twirigaine ni kahinda yes turanitwo yes no ndi na gikeno gukuona na ngona ni wikoretwo gitindiko wega. Amen. Yes. Ndukigeithie aikari a Kiambu. Mwiroreri wa Kameme TV amukira ngeithi rucini rwa umuthi ritwa ni Timothy Njoroge wa Kirago kuma kuria Kiambu county Kikuyu constituency itura ria Nashu. Ningenete muno gukorwo ndi ha rucini tugikirora uria magathiti maitu marauga. Yes. Asante sana thegi muno Kirago ni gukorwo hamwe na ithwe Karibu rucini rwa umuthi ni wega tukorwo tukirika thini wa gatheti citu and of course People Daily kwiragwo charity begins at home. True. Ndirona headline ya People Daily irauga Ruto Gachagua in scramble for Mount Kenya vote. Tharaniro ya gicigo kia Mount Kenya gatagati ka President William Ruto na mutongoria wa kiama kia DCP mundu gwitwo Rigathi Gachagua na ni riboti itamburukitio muno makiria thini wa karatathi ga kana uria atongoria aya eri marahikana na mahinda ari mieri 15 mbere ya githurano kinene gia 2027 na gatheti ino iria andikitwo ni kana karatathi gaka karia kandikitwo ni Masimwai ni gataririe uria mathabu ma county cia Mount Kenya ihana na tukiaria gicigo kia Mount Kenya tukoragwo tukiaria uhoro wigie county 10 ni Embu, Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, Nakuru, Nyandarua, Nyeri na Tharaka Nithi na igakorwo ikionania uria kureiria gicigo giki kiari nacio mwaka wa 2022 na gicigo giki kiari na 5.7 million registered voters thini wa county ici githurano-ini gia 2022 na aria makorirwo magikia kura ni 3.9 million nguo ni kuga ni 67% aria makorirwo magicangira muno makiria gicigo-ini giki ri President Ruto ri mundu gwitwo Kirago ri yes hari 3.9 amukirire 2.91% igathie na mbere gutariria na kuonania iria kura iria IBC iratanya kurongoreria na ni 2.5 million new vote gugikinya kana mweri wa April ogiuka kuinekiriria nicio IBC iratanya gukorwo ikiandikithia gicigo-ini giki na ni kihitahitano tukoretwo tukiona kana tharaniro tukoretwo tukiona mundu gwitwo Kirago. Yes. President William Ruto of course ndari haria ari 2022 hindio namba nene ni aria makorirwo makimuikiria kura
no riu ena confidence ona angikorwo ndagakorwo akiamukira kura nyingi uguo kuma gicigo gikiri ni akahota gukorwo akiamukira kura makiria gukira mundu gwitwo the late Raila Odinga imwe kuma gicigo giki. Yes. Ni uriko na iria hihi iratanyo gukura ikiongerereka tondu kurerikana gicigo giki kura cia Mount Kenya ni kahiga 7 point something. Mount Kenya ni one of the determining areas, yes, kana regions iria ikoragwo ikiuga no gutuika president. Yes. Tondu ngikirora muigana wa kura iria cikoragwo Mount Kenya ndio yagikwari na 5.7%. I mean 5.7 million registered voters, yes, in Mount Kenya. Onogoro turn up dia kirije goguo kwari na around 67% turn up. Tondu aria makiumire guikia kura guthurana ni 3.9. Yes. Koroni kwari na around 90 kana 100% turn up. Ni tungirari horo wa kura 5.7 million. Hideo aria makirwagira giti giki kia president, aria mari the two main competitors mari William Ruto na Raila Odinga. Mount Kenya kwa ihinda inene ni akoretwo etekwenda horo wa Raila. Yes. Na ona kugia 1 million votes hideo really out of the hard work ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwa akiendia Raila thini wa Mount Kenya. Na ugirora hideo u compare that time and now turorete 2027 kwina maundu maingi muno macenjetie. Wa mbere, President William Ruto nionekaga eta the darling of the mountain kurigana na maundu maria apromisaga kirima. Thaici turorete githuano gia 2027 maundu maingi maria matumite athurwo ni kirima na gikiumira in large numbers ndahotete gukorwa kimahingia. Koguo that is one aspect ire gukorwa ikidetermine kura iria kuona Mount Kenya. Yes. Aspect number 2 ni gukorwa ki impeach his deputy president. Ona ikorwo ni akimuriplace ile na mundu gyo wa kuma Mount Kenya. Ku impeach Gachagua still ni kaundu karatuma korwo akieheria kura cia Mount Kenya thini wa kambi yake. Undu ucio ungi ni ati the former prime minister Raila Odinga ni akihurukire. Koguo ri gukorwo akiruira giti kiu eta opponent wa Ruto nde gukorwo Raila. Uririkane Raila ari na enmity nene muno na Mount Kenya, yes, kurigana na maundu maria makiendagio mbere. Koguo ndangietikirikirie igana kwa igana. Thaici uri gukorwo akiopose William Ruto no akorwo agitikirika muno kirimaini, na koguo kura ici cia Mount Kenya no cia gukorwo cigithiki kafuini kia the current president. Na nikio urona ru thaici mahenya maria makirikuo ni kugeria kuorota kirima tondu no akiona ni gukorwo giki include another 2 point something registered voters. Ko tukiari horo wa over 7 million votes. Yes. Aria mara register itariri ni Gen Z, the largest percentage. Na Gen Z ni ukigwite muruga marauga niko kadi. Yes. It is not just about registering as voters. Niko kadi is another way of saying one term kurigana na the young generation. Na koguo kura icio ciro yongerera kirimaini. Still president ni no aragigiria gucikiria ritho. No this time round kwaria mairia iho no akorwo atekuona as he saw last time. Ringiona no agikorwo na ona nini makiria irio nete last time. Tondu hindio amukirire 70 to 80%. Exactly. Uramurika hihi akorwo akiamukira kura gicunji kigana atia hihi? Ni gukuringana between now and then uria gukorwo agika campaign yake na uria gukorwo akitengera towards fulfilling his manifesto. Yes. Tondu ririkana he promised a lot of things. Kwina horo wa kahua na macani ni erite andu a Mount Kenya ni ku improve horo ucio. Still kuriona arimi akahua na macani. Yes. Ni augite horo wa job creation and employment. Still turiona thina horo wa cost of living. Thaici mundu uria muikari wa Mount Kenya ni arathinika ndarahota kurehe irio metha iguru. Ena challenges mwena wa skuru kuriha githomo, ena challenges mwena wa health, koguo cost of living bado irio iguru. Na koguo ariona challenge kuhota gu convince andu aya ati kiria amerire hindi iyo ni ahingitie. Na of course bari iria cigikoretwo cikiumana na his former deputy president. Ukiririkana ona akiri na uge munene muno kirimaini. Yes. Okay. Koguo no twage kumuhe a big percentage. Ugicompare hidi na rita riri. Na rita riri, of yes, course. Na hena aspect igi area yumirie kuringana na thathauri ya maundu ma kiutiti.
heno horo wigie guka hamwe hihi kwa mundu gwitwo uria wari president Uhuru Muigai wa Kenyatta na Gachagua ni twakorirwo tukiona ngeithi ciao hihi makionekana rita ria mbere mari hamwe kuria mathiko ma uria wari senator wa Kirinyaga kuria mwena wa Kirinyaga na hihi tuge scenario ati atongoria aya eri ni maumukania tondu Gachagua nowe akoretwo akiuga atiriri ati ni tukoretwo tukiaria na uria wari president Uhuru Kenyatta no Uhuru ndari arauga uguo scenario tu mukania na mauga atiriri tuga atiriri tukwiga ngurani citu keheri-ini turute wira hamwe ni undu wa Mount Kenya undu tocio ungi happen ugukorwo na impact ihana atia Eukona impact nene muno. One, it will be a positive towards Gachagua's camp. It will be a negative from Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni mundu wina uge munene muno thini wa Mount Kenya politics. Tweheretie horo wa politics ya bururi wi wothe. To concentrate na Mount Kenya politics. Remember he is he remains the leader of the Kikuyu community in Mount Kenya. Na mundu witwo Gachagua nake tutingimo underestimate. He has also had a very large following in Mount Kenya. Akoretwo akithiururuka Mount Kenya na akibase campaigns yake Mount Kenya. Na koguo kunyitana kwaona the former president ni gukorwo kwina uge munene muno. Na nikio ona atari araumukania already ni abetie go face bara nene muno kuma kwi mwena wa thirikari. Ni ukuona kiumia giki kirathirire andu acio makoretwo makihura president muno the former tondu ni arathi ni ukuririkana ona uga ati ndamenyete Gachagua ni gukorwo agiuka mathiko-ini mau maundu maria nyitana ni arageria go pass message ona ngo ndari arauma in blood dira itakageithania na mundu gwitwo Gachagua already miario yake ni ironania hau niho turorete na koguo unity yao igukorwo a threat to the government tondu kimenye andu eri manyitana community imwe igukorwo igi strengthen the unity na korwo Mount Kenya no makorwo magituika convinced othe makorwo makiingira thini wa gikabu kimwe ni magukorwo makiagagia thirikari yes interesting ni tuguthii na mbere kumurika mau mothe yes reke tumurike karatathi ga gatatu kirago heno horo urakorirwo ukiyumiria no koretwo ukiariririo muno makiria na ni horo wigie kiama kia ODM na ndetwino yothe yumanite na mwandiki munene wa kiama kia UDA Omar Hassan gukorwo akiuga atiriri ithwe tukarugamia ahonaniri aitirwo itiganite icigo ciothe bururi-ini ni undu uronekanire gukorwo ukiraraka kiama kia ODM na tukiria horo wigie kiama kia ODM tarauga horo wigie mwaho wa Linda Grounds iria iratongorio ni mundu gwitwo Oburu Oginga na of course chairperson wa kiama giki Gladys Wanga na atongoria matiganite ni meyumiritie na magakomithia miario no turakorirwo tukiona ona mundu gwitwo mubunge wa kuria Homa Bay Town Peter Kaluma mundu ngi waritie horo uyu ni mutongoria wa aria nini bunge-ini Junet Mohamed makionekana kurara kwa muno makiria ni undu wa UDA kuga atiriri ithwe ni tugakorwo tukihanda ahurandiri thini wa icigo ciothe ODM marauga atiriri kana atongoria marauga atiriri aca angikorwo ni gicigo kia Nyanza gicigo kiria tukoragwo na arumiriri aingi muno makiria ni tubati gukorwo na kindu gitagwo zoning kana gutiganira reke ithwe tukarugamia mundu witu ni mutikarugamia na ni uhoro hihi uronekana ta uraiga hatikaine ngwataniro ya kiama kia ODM na UDA na muthenya wa ira hena amwe a bunge matongoretio ni mubunge wa Suba North Emilio Thiambo na mubunge wa Kuria Lang'ata Felix Oduor Jalas marauga atiriri angikorwo mwina arumiriri muretigira niki angikorwo UDA ni marenda kurugamia mundu wao kuria angikorwo ni Nyanza ri kana kundu kuria mureciria mwina urumiriri munene tuge coast for instance ri muretigira niki marauga ati zoning ni undu ugukorwo ukiuraga ambitions na kioneki na kiroto kia andu aingi mangienda kuingira kihitahitano-ini mawani mako ni mariko kirago gwiciria haha twina two interests twina interest ya kiama na twina interest ya political leaders riria turarora horo wa interest ya kiama
kiama gikorwo gwikwo zoning iyo gukorwo igifavor kiama no riria kwa gwikwo zoning igukorwo igifavor mundu individually kuringana na witikiriku waku kuri andu politicians maita maingi ni mageragia gwika mathabu makigeria kuona haria mwena wao gukorwo kiria President William Ruto na kiama yake kia UDA ni kiama kiuikaine muno na gukorwo gikienda gukorwo kina uge iguru wa ciama icingi na riria waiguire president auga ati ni ekunyitirira kiama kia UDM hindi yo niguo mbura yambirie guitika thini wa UDM tondu gutire ndi mundu wi kiama kia UDA agiuka amu promise ati ni ekunyitirira kiama kianyu mundu wi kiama giki akwire kingi ni gukinyitirira ikorwo gikirugama so hau noho ODM yatereire makinya na koguo ona rita riri ODM ikoretwo igitwarithio ni President William Ruto kugerera puppet kana Oburu Odinga. Oburu Odinga ehagweta puppet, no the person who is driving ODM is William Ruto. Na nikio rona makiuga uhoro wa kurugamia o mundu tondu ungirora ODM na UDA cianyitana ciathondeka broad based government. Ti kuga ati ODM ni yaingira thini wa UDA. ODM no kiama kirugamitie na UDA ni kiama kirugamitie riria UDA yarugamia andu ginya icigo iria ODM ikoragwo ikinyitwo baru ku ni go challenge kiama kiu na ku goku weekend the strength of ODM tondu mangirugamia UDA igirugamia mundu kuria Nyanza na igire icoke rugamia mundu kuria Western na igire kiama kia ODM gikorwo gigitemiri na koguo o tugithia na mbere ni gukora kiama kia ODM ni giathira if I was to advise ODM as a political party ni mathie na mbere na go stand firm mauge meke kindu gitagwo zoning nigetha ngoro ni kuria kiama kia ODM kigwikaga muno ri metikirio marugamie mundu wao kiu ni gigutuma kiama kia githie na mbere na gukorwo na hinya ona mario thini wa broad based government no riria metikiria UDA gukorwo ikirugamia andu thini wa kuria maigwikaga UDA gukorwo igitake over and eventually gugithio guo ri ni gukora UDA ni yakigia na mirimu yayo thini wa icigo icio cia ODM that will be weakening the party yes mĩario ĩyo ya mũndũ ũgĩtwo Omar Hassan irarĩ strategic ũguo gugatiriri mbura yambĩrĩirie kura hĩndĩ ĩrĩa president augire atiriri nĩekũnyitĩrĩra kĩama kĩa ODM was it something strategic na president nĩarona gabere I mean end goal yake nĩ ĩrĩkũ tondu of course ona akira mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar tondu niguo Hassan Omar auge ũguo no mũhaka akorwo etikiritio ni President William Ruto tondu mwene kiama kiu yes koguo what is the end goal ararongoreria ha president president ekite mathabu make na karikia you know the current president we have in Kenya is a very political genius man na ni ahotete ku draft na kamenya ati angihota na of course any political leader kana mundu wina kiama akoragwo akirora hinya wa kiama giake taici ODM gikore kirugamia andu ao na maingire gucoke gukinye handu maremano thini wa broad based government ODM ni gakorwo ina miri yayo na ni kahota kurehe maundu mao maruga mena mururumo omwe kana mena mugambo omwe no the moment William Ruto arugamia andu a UDA thini wa strongholds cia ODM egukorwo agikira kiama giake miri na koguo ona agigathi ahote thini wa 2027 no agakorwo still agi control the parliament kana the legislature uria akoretwo agi control rita riri so his plan is that kiama giake gi extend miri yakio gikorwo gikigwika muno na kuria umenye Mount Kenya ni kiambitie guthario koguo ru no akorwo agicaria miri mienengi na tondu kuria kwina ODM ri the only way out ni guka ekire ODM thini wa thirikari yake amonereria ati mario hamwe no ririkane the 10 point agenda iria marikanirie na the late Raila Odinga still dari arasihingia na koguo he wants to kill ODM in a very strategic way in a very nice plan where they will die without knowing nitorio githeso acid kana ugikiro injection ya poison ikurie o kahora agatuma uria rugamirire kiama gake kia UDA agaikia kiundu agacoka agakira mugathikiriria akarora akamenya reaction uria ihana na ni ukuririkana kiama giki kia ODM ni hindi kirarekereirie miario nakio kirauga ni marenda power Oburu Odinga ugire kiria marenda ni power na makiuga thini wa itiria mararongoreria muno kia mbere
ni kia deputy president. Na koguo we have got a lot of interesting things that are coming up. Na nitukuona maundu maingi tuigakinya 2027. No ndina mamuoroto wa president gutire ndi wikorwo wi kiama-ini giaku na niwenda go strengthen kiama kiria kingi, so people should see outside the box and know that UDA ndigikorwo iki empower ODM. It cannot work that way. Hena undu Millie Odhiambo araugire muthenya wa ira akimeneriria horo wigie zoning na arauga atiriri ni wega makorwo me honest na mari uria kuri. None of them ni mundu gwitwo Raila Odinga, hatire mundu kinyete gikiro kiu kana gukorwo kiamukira urumiriri ta wa gikiro kia mundu gwitwo Raila Odinga. Na arauga no muhaka democracy ikike na nikio maramenereria zoning ru acio abungi acio. Na ndiramenya hihi kana miario yake ni irona ni etiriri future ya ODM eha Raila Odinga atariho. Na nikio hihi is it that mundu gwitwo president niyo yuguo ati ODM is really nothing without Raila Odinga. Kuguo nojike uria gwere, you know, I have said it severally that gikuo kia Raila Odinga riria Raila Odinga ekirirwo thi noguo kiama kia ODM giathirire tondu Raila ni arutanitie na kiama kia ODM kunene muno na akakeria gugitindika nginya giakinya haria gikinyite. Na kuma ehera ni kugite na bara nyingi muno thiini wa kiama kiu. Ni ukuririkana secretary general wao Sifuna ni akoretwo agikio nja, magakorwo mena maundu maingi muno na magakorwo mena miahu ni matukanite. Na koguo o mundu riu rita riri araria based on niki arona. O mundu wothe uria raigua kiaria ODM either akorwo he kindu arona kuma gwi President William Ruto tondu it is in record ni kurutwiki no signs everywhere ni cironania kiama kiu horo wakio ni uthirite. Na koguo tha ici these are just maga kuiguthaniria ha horo wa zoning kana democracy. Because if you go about democracy in political parties then it will be bringing a different thing altogether. But if you talk about zoning it will keep ODM strong. No runo wake no amwe ya ODM no marahura zoning. Yes. Okay. Yes. Haya, hau kiendare eno horo wigie amwe ya atongoria kaunti ya Nairobi ni me concerned kana ni monanitie magagu uhoro wigie mutaratara uyu wa wandikithia wa aikia akura. Na riu kurerikana atiriri matongoretio ni mundu gwitwo mutongoria wa aria anini bunge-ini wa Ithera Chege marauga atiriri kwina voters imwe kana kura ciao marekora mandikithitio thiini wa icigo itiganite. For instance, we mwikia wa kura weyandikithitie gikorwo ni Embakasi Central, Embakasi West na kuria kungi kumwe gwa kuria kurerikana. Riu maritwa mao ri maronekana mandikithitio county ingi, county cikuraya ta county cia Wajir, Mandera na kuko giguothe. Riu guka makoria atiriri what is going on na mutaratara uyu na hi gukonekana atiriri IBC ri igukorwo igituithania maundu maya na ikirekebisha maundu maya na njire hana atia hihi gikorwo of course kwina maundu maingi mareyumiria ririkana IBC korwo ndwiyandikithitie 2012 kugerera mutaratara mweru wa biometric ni ubatie gukorwo kiandikithia weru. Hena maundu maingi muno kana magesha mareyumiria mutaratara-ini wa wiyandikithia wa kura. Na ni wega muno magesha mau mareyumiria tene tutanamba gukorwo tukirana out of time. Ni wega muno makorwo maundu mau makiyumiria rita ri nigetha wa registered eta mwikia wa kura before 2012 na korwo ringi ndathire guthurana akorwo ndathire 2020 eta voters no matiumagira guthurana. Koguo mundu utaumirite guthurana 2022 na registered before 2012 ni arabatara muno akorwo agithie gu confirm na make sure ni ekiritwo register-ini tondu ni uru muno ugaga wi voter na ukorwo kiuga ni ukaumira guthie guthurana wicoka guthie guthurana wakinya polling station thiini wa register na tondu this exercise is free ni wega muno mundu akorwo akigeria agithie gu confirm nigetha make sure ati ni wikiritwo thiini
maundu maya ma register ni marehete thina muno na Raila Odinga ni ageragia muno gutindika akauga horo wa register ya IEBC ikorwe ki updatewo na ndigakorwe ikieherio ati gutwike ni eherio ni manjiririe gia fresh tondu umenye kuri ona andu aria ma registrate hindi yo. So all these things that are coming up ni turehoka literally tuna imani muno na IEBC. IEBC is an independent body and we are hoping that they are going to do their things independently irrespective of all these things that are coming up. Ni tura hope ni megukorwo magisolve maundu macio tugikinyiriria end of the period timeline iria menayo gukorwo make sure ni ma work on all things to do with registration. Okay. Yes. All right. Thegio muno makiria. Tugithii karatathi ga gatano ri I'm sure kirago ni ukoretwo ukimurika kana ukirumirira ngukumio iria igumire ruhonge rwa maguta na every day turokira tukaigwa undu mweru ni weyumiria ndetwe-ini ino na ni undu nginya ukinyite igoti-ini na riu ri muthenya wa ira ri thirikari ni rakorirwo ikira kambuni iria yehokeirwo korwo ikirehe maguta maya guku bururi-ini One Petroleum Limited ikorwo igicokia maguta mau na ikorwo igikanja invoices ciothe kana girimiti o yothe iria yekiranirwo na ni uhoro wigimainie na mutaratara uria wagirire gukorwo ndwahuthikire thini wa girimiti ya G2G kana thirikari gwa thirikari na ona riu turonaga nginya agikorwo ni mutongoria wa kiama kia ODM mundu gwitwo Oburu Odinga agakorwo akigirira ndetweno akauga mundu gwitwo Wandai ndabatie gukorwo akigirirwo ritwa ringiriria rirakorirwo rikionekana ni mundu gwitwo CS wa maundu maya matibatie gukorwo makihanika kana ma minister aya matibatie gukorwo makigirirwo reke uthuthuria ukorwo ugithie na mbere na tukunyitithania riboti ino na the standards tondu no uhoro ucio turakiona atongoria matiganite agikorwo ni munene wa thitango cia muingi mundu gwitwo uria urari munene wa DCI itena riake ni rirathirire na mundu gwitwo CS wa hinya uria uhuthikaga energy Opiyo Wandai. The standard irauga been here before tirita ria mbere kuona undu toyo githii na mbere nikio ndanyitithania maundu maya meri ona kwena new development ri uciria a Kenya ni mamenyerete tukaigua ati investigations ni cirathii na mbere maundu maya mothe ni marathii na mbere uthuthuria President William Ruto ni umwe wa aria marakorirwo makiuga ati egutigirira ati ni ang'ethanira na aria maratheremia ngukumio to sector-ini ya maguta ona ndiri tiria mbere President William Ruto akoretwo akiuga ni egutigirira ati ni anina uhoro wa corruption ni akoretwo akiuga uguo na in his latest talk ni augire uhoro wa mambo ni matatu na undu ucio wikirehe a lot of hit iria augire mambo ni matatu gwi cartels na andu aria othe magikorwo magika corruption no otagui iria kugagana ndirarumana President ni akoretwo akiuga threats nyingi no hatiri action ikoragwo ikimikwo ni kuririkana kahinda kari ho ni twari na corruption thini wa maguta riri mundu gwitwo Moses Kuria ari wa trade ni kuririkana kumiria scandal ya maguta makuruga orocio githii uguo gugituika investigations ni cigwikwo gugituika kwina andu matiga wira orocio ningi ugikinya hau ugithira tuikaraga ningi gukigia na fertilizer scandal ni umite kuria Russia yaheanitwo bururi uyu yakinya guku Kenya igithie kiendio gituika ni kwendia radio iyo nayo scandal igithii uguo nayo igikinya handu amwe magitigithio mawira aria angi gwituika ni manyitwo no gutiri ikinya ria kinyukirio riu ningi turoka gwi SHA scandal ya SHA iyo nayo kuragituika Eden Duale no nginya akorwo agi step out andu maranegena turahiurithio guo orocio urathira riu ningi tha ici the latest one ni no ya fuel na riria thirikari ya introduce ile G2G deals cia maguta ni tuonire ta arehe solution towards uhoro wa hiking prices cia maguta tondu riria thirikari ireka business na thirikari ni mahotaga gukorwo makihota kunyitirira thogora
wa maguta na magakorwo matekwambata, even though ni koragwo limit other stakeholders na other aigithia angi gukorwo magika business. G2G ni iteithagia tondu ni giragiriria maguta kwambata riria kuragire na mbara ya Israel Israel, US na Iran irakorwo ikia no uririkane the G2G deal aria mabate gukorwo magitu supply na maguta matiaugire ati ni maremwo matiaheanire official communications cia kuga ni maremwo ni kurehe maguta. Turacoka turatengera turathie turandika marua makuga twina emergency ya maguta na nikironia maguta maya makirehwo riu from a private institution kana organization. Mundu gwitwo Rikinya Njui niwe the current CS wa trade no ginya ni athire agisaina some documents kana nyamu ciretwo waivers cia fuel quality tondu fuel quality ire roka bururi-ini no ginya ikorwo igisainwo nigetha ikorwo ni irakinyaniria ikiro indi gakorwo i poisonous kuri andu koguo ni athire agisaina waiver icio ya gwitikiria maguta mu makorwo makiingira na maratuika maguta mau ri ti matikinyanirie ikiro koguo ni maguta magikorwo mena health risk kuri aikari a bururi koguo hau niho arahutirio mundu gwitwo Opio Wandai nake he is the one in charge ya energy koguo gutiri undu wa energy ugikorwo ukihitukio na akorwo atakumenya although ni aragicokire aratengera arakanja uhoro ucio wa maguta mau tondu ririkane maguta mau ko ni metikirio kuingira bururi-ini maguta mangiambatira na ciringi 14 we could have had a fuel rise of around 14 shillings per liter na koguo yo ningi akorwo ikinyiriria mwananchi wa kawaida koguo andu aya maratengerire maratake advantage ya the situation na ndugacaria andu meja ya thirikari. Everything is being done by the government na nikio raigwa aria maragwetwo ni andu mario thiini wa thirikari na koguo that is a very big scandal iria ifate gukorwo ikinyukirio ikinya na tutigage gwikira siasa thiini wa maundu magukonania na corruption. Indironire hindi no Eden Duale arokagirirwo horo wa SHA akiumira kuga ati ni community ya Somali irokirirwo. That is not the case. Rere twagweta horo wa Opio Wandai Oburu Odinga ni atige kwaria tondu riu arenda kurehe horo wa it is their community na ithwe Mount Kenya na ithwe tuge Rikinya Njui nake atige kumuliko chiza wa community. We are not going anywhere tondu riria andu amareka corruption matira involve the community, it is a person by himself individually. Koguo tutige kuingirira honge iria cibate gukorwo igithuthuria nao makorwo magika wira wao reke tuone at least ona thirikari arutwo igikiragwo ni ya corruption igikorwo at least ni yakigia na macira meri matatu tuona ni matindikwo na tuona justice ni ya prevail tondu tutigagitwarithio uguo ningi horo ucio uthio uguo ningi naguo thirire tondu maundu maingi ni marathirira na mundu one can't help but wonder atiriri kirago nyamu ino hii ni distractions kandu ino yothe tondu ria irokire yaumanire nako haya umenye tuma gukorwo tuma uhoro-ini wigie scandal ya mundu gwitwo Duale of which ni undu wakorirwo kirehe na ukirurumura mateta maingi muno makiria SHA ni undu urahutia andu othe exactly ni undu urahutia muingi koguo hihi ri kwina mwe marecurania na makauga atiriri scandal ino ya maguta ri yahota gukorwo iri distraction ya kuheria andu gufocus uhoro wigie SHA. But you see, on a distraction, all of them, the common denominator is corruption. Todo everything that is coming along, there is corruption and very huge corruption. Actually, corona turole thirikari ya corona corruption is very high. To carry horo wama ni thirikari ya President William Ruto and it has even not finished a term. Na cases iria cikoretwo cikiyumiria ni nyingi muno. Riu ngauga honge iria cibate gukorwo igithuthuria investigative departments ni makorwo makiruta wira wao ni makorwo makinyita andu aya na tuone action ongorwo ni mundu witwo Rikinya Njui kana the CS wa energy ni makorwo magikinyukirio makinya maria magirire tutige gukorwo tukibita around the bush na twage ku attack kana kunyita the root cause tondu ona tungirenga branch na tutinarenga miri murimu ucio bado uri ho koguo naya othe uronie makinyito riu na haria tungiuga ni kugeria marageria kuhithirira maundu kana ku divert attention ni haha haragiria na andu mararesignire those officials na aria manyitirwo those are not the root acio tio root causes ni aria marugamirie those ministries na nio mabati gukorwo magikinyukirio makinya maria magirire maki watho tutekurora kana ni community iriku kana community iriku because when these people are doing corruption
They do it as individuals, but when we are dealing with them, they start now crying, saying it is their community being attacked, which is not the case. Tweherie politics, turore maundu uria magirire. Yes. Na gwiciria maundu maya kana ciiko ici cia ungumania ni cingirihite muno makiria ona ndiramenya ona a Kenya marauma haha magathie haha before the weekends niwe wengi koguo ukaigwa karu ni kaumira tondu it's a week since uhoro wa sha niwe wengi nioka I don't know tukuigwa atia the coming week na no menye undu ungi ndwiritie ngona korwo ni ukoretwo ukifuatirira auditor general ona kenya akoretwo akirekereria maundu maramakia andu ukaigwa ni gwatuika kwina mbeca citaramenyeka kuria ciurire iki undu ugo mbeca cikorira na ni undu mucongi muno tondu at this time and era riria bururi wina thiri munene muno right now we are talking of 12 point something trillion itaruni kana mathiri maria bururi winamo na corruption no irathie na mbere riu gagikora ni thina munene muno twinaguo na the current government in a chance ya guprovira Kenyans at no mahote kunina corruption and the only way they can do that is by dealing with these ones head on. Yes. Okay. No agikorwo nio involved regere. Nio involved so rere ongirora riri kumirire bara uria kurathie na mbere Kenya. I think everybody is looking for an opportunity to grab head into their side. Riria kumirire bara ri already mekire ithabu makimenya ona kugituika maguta ni mabata andu ni meku understand ikurigana ati kwina bare rathie na mbere so these people took advantage na nikio mayoire kwandika na gwitia na ndendo orole within the period timeline area iritwo kuma riria mandikire marua na riria maguta maingira yathie very fast na niyo thirikari tenders ciayo ria citikaga time but this one rushed very in a little in speed ugo ni kuga andu aya kororo mende guteithia tikuremwo bururi ure magondi kuruta mawira ma andu matari na wendi mwega andu matari na goodwill na andu gukorwo makihangira nda ciao yes okay turio people daily re hena kaundu interesting hau ndiramenya ni urakorirwo kigwo horo yo muthenya waira karatathi gaku mugwanja ri kuria mwena wa Emuru Dikir na ni thutha wa gikuo kia uria wari mubunge Johana Ng'eno riu kiama kia DCP ri ni kirarugamia muhuraniri wa giturwa kiu na githurano kiu gifatie gukorwo gigitafanio by elections mweri ukite wa May aretwo Vincent Rotich na neigeria ria mundu gwitwo Gachagua hihi gukorwo akienda kuonania atiriri DCP ena meri icigo ciothe DCP yage kuonekana tari itige kuonekana tari kiama gia gicigo kia Mount Kenya na giki ni gicigo kia Emuru Dikir ni gicigo kioekaine aikaria kuu makoragwo magikia kura matiroraga muno kiama makoragwo makirora muno mundu na ni individual ni kiura turehera ndiramenya kana mundu gwitwo Gachagua hihi ikinya riri rikumutwara atia ririkana UDA of course already no manirire mundu gwitwo Peter Keter niwe ugukorwo kihitahitanira giturwa kiu na kiama kia UDA woni maku ni mariko tukirikiriria megie Gachagua gutwa kana gukinyukia ikinya tariri ikinya riu ni riega muno ria gitungati kana mutongoria wa DCP tondu nionete chance I think this is a very good chance for him gukorwo agiprove ati kiama giake to Mount Kenya kiraiguika kugerera campaigns ya giti kiu on the other hand it is a challenge tondu wa mbere gukorwo this being part of Rift Valley kuria Ruto aiguikite muno kana kuria Ruto aumite tutikole muno horo wa kuiguika muno ta kuria aumite his backyard no akorwo akimu challenge which could be a very nice thing for Gachagua mundu wake angihota. Still on the other hand mundu wake agiaga kuhota ri tutikuga ati nioneka ti strong tondu you see right now he is competing with the sitting government he is competing with the government in power he is competing with the state machinery tondu thaici thirikari niyo ikiri na maundu mothe na koguo thirikari no ikioria wothe ingihota gutigirira ati aspirant wao ni aingira koguo ni kinya riega muno ria Gachagua na umenyo nake ti muhuthu na kumobilize na gwika campaign ni kuririkana hindi ya mbere no thonogo ndakiri na mundu wa kiama giake kia DCP ni ageretie muno kundu kuu daumaga akoragwo akiassociate muno na ground koguo ni John rita riri ni agukorwo na chance njega muno ya gukorwo akigeria gu prove icoka cia kiama giake yes koguo is a very good chance for him
na nitukuona hau niho tuguthimira tukione uge wake ohana atia. Yes, thegi muno makirie timu the drona Daily Nation na mekiririe horo ucio twakorwo tukiaririgia wigie gukumio ya maguta ni horo waririirio na ningi no turona horo wigie county kana counties no irathie na mbere kugirika kumana na wagi wa besha ukinaniria motungata maria magiriire na maundu mau mothe ni mamurikitwo thiini wa Daily Nation wigie the Standard ona ni mekirire muno makiria horo wigie gukumio yo ya maguta na maria mothe marathie na mbere kwiyumiria. Timothy ni ngatho muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu. Kiugo kia mũthia tukirikiriria tugithingata maria mothe maratanywo muthenya wa ũmũthĩ kuria mwena wa Karaũ. Kiugo gĩakwa kia mũthia ngwenda kwĩra andũ atĩ nĩ wega tuthie na mbere na gukorwo tugithikiriria na tukifuatirira ndereti cia siasa tondu ririkane siasa mbaya maisha mbaya. Tugia gukorwo twi part of the politics that is going on, no tukorwo tugithie the wrong direction. Twina movement ya Niko Kadi na nĩndĩrathiĩ na mbere na kuhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ ngamera mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura tondu no nginya tukorwo twina uge thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete. Na uge ũrĩa tũngĩkorwo naguo ti wa kugĩrĩria, ti wa kumĩra bara, no nĩ gũthiĩ gũthurana. Koguo tuthiĩ na mbere na kwĩregister ta aikia a kura na tumenye atĩ tũgĩkinya 2027 nĩ tũgakorwo twina chance ya gũtua matua kũringana ũrĩa tũngĩenda. Ũndũ ũcio ũngĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu tukoretwo twina political hit tondu mutongoria wa DCP nĩaratanywo gũkorwo agĩũka gũtũcerera as we approach the end of the week. Na njĩra andũ matigakorwo mena pressure tutuike andu a gukorwo tugithikaniriria. Koguo riria mutongoria wa DCP egũka kuria gwitu Gikuyu andu makamuthikiriria na andu magakorwo me peaceful tondu kiria kina bata muno ni guthikiriria mutongoria o wothe arenda gutwira. To respect atongoria itu ari othe me in power, whether you are voting them or you are not voting them, because all of them are leaders and they deserve to be listened. Yes. Thegi muno makiria Timothy Kirago ni gukorwo hamwe na ithuĩ na gututeithĩrĩria gutaũkwo mamwe ma maria mekirirwo ũritũ thĩinĩ wa gatheti citũ na maria maragithie na mbere kwĩyumĩria kĩharo-inĩ kia ũteti. Asante sana Timothy. Kiria guku gwa Kameme TV Arahuka Rikiratha nitukuhumuka oro hanini wona twacokereria nitugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo CPA wa Gĩciwa Rũĩ twarĩrĩrie maundu matiganite no mbere ya tuhumukite no wega ngoro ngikuririkania ndumiriri njega kuma kuri kambuni ya Pwani Oil na Pwani Oil no Baso na ni Saturday tariki 11 mweri uyu kwani na spin the wheel kuria magatigwo na iheo mwaki ushindi mara that ririkana ni muthenya wa Saturday tariki 11 juma ino yukite April. Ni wega ugakorwo ukiyumiria unyitanire na amemerekia Kameme kayuka mwingi ta mundu gwitwo mzima muthoni wa Wainaina courtesy of Pwani Oil magakorwo na magikurehera wega wa ushindi multi-purpose bar soap. Gatha muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ reke tuhumuke oro hanini turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu, hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kobokoboni check, atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini, akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu, ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV. Arahuka Rikiratha, tuthiite wega muno makiria. Asanteni sana inyuothe murathie na mbere gutuamukira. Msonga the chairman, good morning. John Dirago, thegio muno makiria, good morning. We fly over Nyandarua County, mithamo wa Dodo, asante sana ni undu wa ndumiriri yaku. John Te Suzy Boy, good morning. We mwena wake no Elijah Githua, thegio ni gukorwo we mitambo-ini. Mwaura, good morning. Karish, good morning. Thegio muno. Anthony Gashuga, thegio muno muno makiria. Peter Wabui, John Wakiria-ini, asanteni sana inyuothe murathie na mbere gwikarania hamwe na ithwe rucini rwa umuthi. Ni wega tukorwo tukigira ikereka ritu ria kere, tukorwo tukirunga maundu maiganona kana turikire mamwe ma maria ngukoretwo ndahutiriria maria mari thiini wa ngatheti citu, and of course mamwe ma maria marathie na mbere muthenya wa umuthi
na twina mutongoria kuma kaunti ya Kirinyaga kuria Mwea ti mugeni uguo mundu gwitwo CPA wa Gishi wa Rũĩ. Good morning Mhesh, horo waku? Very fine Mumbi. Yes. Asante sana. Yes. Dukigeithie aikari a Mwea rucini rwa muthi. Eroreri othe a Kameme na muno makiria aikari a kwa Mwea. Nyambe njokerie Kameme ngatho ni gutuhe kanya gaka twaranirie ringi na nitukoretwo na andu a Mwea na andu a Mwea ni mendete Kameme na njira nene muno ona ni uguo mugituheaga kanya tukaraniria nao tondu no wage gugicemania na kila mundu no riu matuona global village we are able to talk. Nyambe njire andu a Mwea kuma last time ria twari haha maundu no maragithie na mbere na no tuguthi tukimwiraga uria kurathie na mbere. Rita riria twari haha hari na moto muno ni undu wa the bursary scandal. Yes. No muthi gukire na maundu maingi tukwariria megi uteti na ndirindi kwaraniria na inyue na mundu wothe ena kiuria andike ni tukumucokeria tondu twi haha ni undu wanyu. Asanteni sana. Asante sana CPA ni gukorwo hamwe na ithuĩ. First things first, ndiramenya kana bauma haha ukuguthuka Karau kana uguthii Kirinyaga Mwea. No nituramenya igongona ria kugira uhoro uria urari mubunge wa Karau Rikiratha. Yeah. Nirirathii na mbere. Yes. Na niguirite mwiruri witu ati ni tugutigirira ni twamumenyithia maria mothe mekwiyumiria. Okay. I'm sure ni wonete program. Yes. Yes. Na tuonete utongoria tu wa bunge and of course utongoria wa gikiro kia iguru agikorwo ni prime cabinet secretary munini wa president na president nio mekirirwo haria aria mekuheo kanya ke gakwaria na ukiri wa kiama kia DCP. Yes. Na mutongoria wa kiama kiu Rigathi Gachagua ni araugire ati no muhaka mekinyie na ni makoretwo na mishemanio nginya ku Karau. Mawoni maku ni mariku hii thini wa program eno ona tutamenyete maria mekwiyumiria ri ni anafatie gukorwo akiheo kanya? Considering iyo ni county iria imwe ya iria hihi ena urumiriri munene. Of course yes. Reke nyambe njuge atiriri nyambe ona ni njagirirwo gukorwo ndi ku. Actually turathiaga ira hwaini we spend niguo tuhote guthie rikuria macio muthi no ni undu wa ni murakinjitire na ndingigitira to ni ngoragwo all sides na ndi accountable kwi ya Kenya no nginya mende kuigwa kuma kwinie kiitana hota guthie njuge atiriri kugeria kuima rigiji kanya ku ri no njuge ucio ni ucogothi munene muno tondu we na ni we tukoretwo Mount Kenya mostly na thaici ri ona wathi wasikiza ground kana wathikiriria andu ni marauga kiama ni DCP na mutongoria witu ni rigiji. Reu kugeria kwaga kumwikira programu ni marenda kwanjia kuruta vurugu tondu ni nje ona ikari matingitikira mage ku address oni rigiji. Kwoguo kwaga kumwikira programu ni iyo ni oversight nene muno na ni kwenda kugeria ku cause chaos maje kuga ni ithu tura cause chaos. O mundu agireirwo aheo kanya gake no gwiciria makigeria kwa twist uguo kana gwikira rigiji ndakaheo kanya ri niguoya tondu ni maramenya kirima rigiji kurugama ni maramenya these our kingpin onawe mubini uyu depending no ri uraigua andu makiaragia no ri urona maundu magikika riu kwanza kugeria kuima rigiji niguo gukorwo gwikuru makiria taru ndironire nginya blogger wao Dennis Itube akigeria kwandika ati uria tubangite andu a murengo uyu ungi uria tubangite kugiriria munene no guti undu tocio ni kugeria marageria guthaka na psychology andu kwenda kuonia andu ni ithu tubangite yet nio maravanga no ngauga atiriri ta kono mende gukorwo gwe peaceful no igure nginya hindi yo ngirigiji akiuga atiri ono kamutika mugiririe ona ti uhoro wa mathiko macio some a week back akira andu onoka Mount Kenya ri mutikamugirire kiayo kiaria aheane kiria araheane kiatia athie koguo guti handu ithio turi toikara tukauga atiri ni tukamugiriria ageria kwaria no nio marageria gubanga niguo maigirire opposition no nguga niguo gukona thayu ri o mundu aheo kanya gake arie eke uri arenda no kugeria kuhingiriria murengo umwe niguo mekurehe vurugu mau ni mawoni ma wageci wa Warui. Yes. Hihi ni twanona riria hihi mundu gwitwo Gachagua athie thiini wa magongona ma kanitha matiganite gukaumira kiundu
kana agakorwo agitharikirwo angikorwo ni goons na rimwe ona borithi magakorwo makirekereria angikorwo ni tear gas na maundu mau mothe tutingiuga ni horo confirmetwo kana ni mwena wa thirikari kana ki no hihi kuringana nawe ri ni urona ta thirikari no ya Kenya Kwanza irathi too much in terms of kuremwo ni kurigiriria maundu. For instance, agikorwo ni ugo wakorwo gitariria kwaga kumekira program tutiramenya kana egukorwo kiheo kanya, would it not just be better mamuhe kanya nigetha matikakorwo makigwirwo ni murigo wa ni murathukia maundu makiria? Actually mubigwire atiri he kindu twitaga na githungu emotional intelligence. Na ta mutongoria ni wagirirwo gukorwo na intelligence iguru muno ati ni urahota guthoma andu niki marenda na tungiaga gwika uu kungithia atia na mbere. Koguo ri nikio uraigwa kiuga ati ta mutongoria mwega ona ni wagirirwo gukorwo haria etereire reke kila mundu arie mundu aheo kanya gake no ru kugeria gu cause that vurugure hau ni ho ndirauga atiri he kindu maraga emotional intelligence na ngari gwatiri kayona advisors yao mama advisor gatia taru ungiuka gwakwa nyumba atia and then ni woka waingira and then ni urenda kwaria uge unde kwaria na wi gwakwa tondu ndirageria kuga ati Mount Kenya ni itu no ni kuga uria gukoretwo na maundu magithie na mbere ona mwana munini gutiwa ataramenya ati Rigiji Mount Kenya na akoretwo ku akiaraniria na andu riu kundu takarau kugeria kuga ati ndekurugama ndekwaria ri ku ni gukoro mundu ni araga intelligence na njira nene muno tondu no nginya tugerie ku balance maundu o mundu aheo rita riake no ni njui toguo ndauga hau kabere guoya munene muno wa government ne maybe athia rugame Rigiji akenererwo muno ni kirindi gikenerere Rigiji na ringiwe age gukenererwo riu akona ta hangikorwo na no hasabe hanini kaundu ta kau no takoro ni mutongoria menyekaga na ciiko ciake koguo kugeria kuga ati Rigiji ndakwaria kana ndegwika undu ri nie ngauga hau ni maraga emotional intelligence na niguo mego cause chaos gukira uria kungiathie na mbere mundu nie present ta leader mwega ara recognize kila mundu politics ni politics yes thegi muno makiria wa gicithwe no gweterera na andiki tumwe mweno ucio megukorwo magitumenyithia maria mothe marathie na mbere. I'm sure ni ugukoretwo mbere atugiritie horo wigie scandal ya magutari thini wa People Daily heno horo uria yumiria hau na ni tharaniro ya gicigo kia Mount Kenya na tondu turari horo wigie Karau na Mount Kenya na icigo ciothe ni wiriga kuigwa President William Ruto akiuga ati bado no murata wa gicigo kia Mount Kenya ekuria mwena wa Nyeri na no arageria kuonania atiriri ndina backing yake ya gicigo kia Mount Kenya na ugiririkana kura iria akurirwa akiamukira 2022 ciere kura nyingi muno makiria accounting about 41% cia kura iria in total overall, agire nationally na mundu gwitwo Raila Odinga hidio ri amukirite kura milioni 1 thaici tutiramenya President William Ruto ri akamukira kura cigana atia 2027 kuringana nawe ukirora ithaburia Mount Kenya kura iria ciho mwaka wa 2022 share around 5 point something registered voters aria meyumiririe ni 3 point something IBC irarongoreria ati gicigo kia Mount Kenya ni gigakinyia around 7 million or more gicigo ine kia Mount Kenya mathafu mau ukimarora ri uraiga President Ruto ha na iria akamukira hihi ni akamukira 1 million na makiria kana urona atia CPA na bejuge atiriri he kindu mutahingunye etaga tyranny of numbers na ithuĩ tani ndi accountant njugaga atiri numbers don't lie kana gutie hindi namba ihenanagia na kwaria mamũmbi thĩna ũyũ wothe ũrona ri he handũ hakinyĩte nginya makona kirima imekuwa Terezia ipandiki tena na thĩna munene uria mena guo thaici nĩ njũĩ mena numbers we call it tyranny of numbers taruo ngĩũka in Mount Kenya ri obviously speaking yona kena opinions poll na intelligence yake ni iramuonia atiriri Mount Kenya
it's no. Na nikiona nginya ni kuragia tutigwikira kidikirigi as the deputy president agatugwikira utuguthie tondu ni arona kirima kuingira thaici ni ngumu sana. Na andu aria nao akirima ni aramenya matikumuhe kura ciothe matingideriva na nikiona rutigo na kara ona guku Gikuyu ni turathie Saturday na ni kuranjite kurutwo maundu ma kumakania ati rigijinde gwitikirio kuingira Gikuyu. Ungika uguo ni gukorwo kimenya atiriri mundu uyu ni threat tako ti threat kwiyona ndungitinda ukimakania okire kana ndokire tondu ni uramenya we already ni usecuite party yaku. No gwire oma ona tiga Mount Kenya peke yake taru ungiuka ri urore Mount Kenya eke tuge niyo ya musukumire to presidency tondu ngieheria kura ire Mount Kenya mamuheire ri obviously Raila Odinga niyo yangiari president 2022 no riu thaici haria turi mumbi gukwira ni ta wa ngeci ona ndigwiciria ona 1 million iyo Raila onire kirima-ini Ruto ni agaciona twarie oma ndagaciona to riu haria hakinyite ri he andu turaragirie na andu na ngamera people are bitter na andu me bitter ni riri nothing is working koguo river arona ati ni kirima kanako even other regions andu me very bitter na thirikari no na twiragwo ati the buck stops at you as the leader. Reason being taru wathi uhoro wa education yo nyambe hutie na ndirenda gukwira gitumi kiria gigutuma agekura taru twina suppliers ma supply na matire mari ho nginya cukuru-ini niki capitation delays as in capitation ndiroka andu ni ma supply matirari ugakora biashara yaku ni gukwira akua hau ukamba lose vote ciaku tondu andu ni maramenya turaga kurihwo tondu capitation ndireka ati ndiraingira thais turaria nawe mumbi comrades are complaining na comrades maranegena riri kana ciana cia university mundu arafoso adify course yake na mwaka mugima mwaka mugima mwaka-ini wa mundu ni kuga ate kana muturire-ini wa mundu tondu riu ri tuition ndira reflect yaga ku reflect poto cia hingo cia university ri urafoswo kana forcibly no nginya defy course na mwaka mugima. Comrades are bitter, they are not happy na no maranegedera kana no marauga ni yatumite guthie uguo ni munene wa bururi uyu. Aya woka kuri arimi the same fertilizer scandals ni uria gukoretwo na mascandal maingi na kweyo nginya fake fertilizers wathi kwi traders ginya urakora thirikari taru controller of budget ni arutire report akiuga atiriri locally government irakomba 80%. No imagine government igikomba locally 80%. Traders matiguku koguo ni ura compete na traders biathara ikaga exactly biathara ikaga guthie na mbere riu biathara ciaga guthie na mbere ri andu maratigo me depressed me bitter koguo kindu metereire ri ni kuinukia thirikari no koguo tutekwariria uhoro wa kirima muno na tutegutara nginya numbers oye kwetha ici arora ni arona atiriri mutongoria wa bururi kura ndari na aria nao taruara ndironire mahuritwo nao bicaira kana ni riri ugakora andu acio na kwao matiraiguo koguo kura mekuruta ku kwa hivyo nyambe ngwire kama tutakuwa na over 7 million ili Mount Kenya ona 1 million Ruto ndakona na hau ni ndirakwira tondu nie ndi ground ndakwira nginya tauma haha ndengerete ground koguo ngakwira oma wako inje awako mahali popote na ni aramenya wega kirima-ini gutire kura akona marageragia kwiheka mwaki ni undu wa Bere North na ni twi Bere North uria gwathie ani uronire nginya ni irarurirwo in favor ya Karis kuratuika cicokerwo gutarwo ringi koguo ngauga atiriri in Mount Kenya the ruling party ama the ruling regime matire na kura emwe mwena wa Mount Kenya hau ni out kwa hivyo nie na kura cia kwa nado itwa Mount Kenya 7 million plus we are counted we know who not to vote for. Okay. Urende kuga atiriri tondu thaici tutigaritie 15 months nigetha ithurano itafanio kwina amwe marauga atiriri Mount Kenya kana gicigo kia Mount Kenya ti othe matuite matua mao amwe ao mahota gucenjia meciria kuringana na maria egukorwo ahingitie within this period. Hena maundu angihota gucenjia. Let me ask you Mumbi uheo wathani for 5 years for 3 years right now
hakuna kitu naweza simamisha uambie watu nimefanya. Andu maragutarira maundu maria utekire, maundu maria watu promisire. Where you know ima scandal kwanza ya SHA, that's a scandal on its own. Ni scandal egi urajira ya petroleum. Yani everyday scandal for 3 years. Ndunahota gwikira andu no ni uratwira the remaining time ni ugwika. Kaya andu maria kigua atia. Kindu gukorwo kigeria gutengerania nao gwika uguo niguo tuhote gugucokia 2027. Takoro we ni urutaga wira niguo ndaugire muthenya uria ungi ndaikarite haha ri ndungiuka kwira andu nimewafanyia andu nimeonagira tadu andu nimagira nguruga makauga na example na ngihoya rutha ngiuga njitikiria heana example tondu nie ni ngoragwo ngi respect kana ndite muno atongoria aria marutagira Wanjiku wira na ngiheana example na Kiharu mundu ta Ndindinyoro ndari arugama kwira andu atiri ta rutha ici kumera na kufanyia nimewafanyia o mareonera na nginya ni urona nginya bloggers nao magithie kuu kuona atiri kuu kurahotekeka niki koguo takorwo thirikari no ni rutire andu wira ri matingira struggle kwira andu ni ndimwikire andu nio mangireonera na matingirera andu kahinda gatigarite niko nguruta wira urari na miaka 3 ya kurutira andu wira koguo ngoro ndunarutira andu wira miaka 3 niki kingiuroka gutwira koguo ndugatengere ugikaga tu maundu na ihenya ati wiciritie ni uguconvince andu miaka 3 ningi gwikire siasa na niguo nginya njiraga wana siasa atiriri Wanjiku akuingiria wakinya haria ni akuingiria gitiini ri wathie wakinya haria miaka 5 Wanjiku ni agutrust tondu guti undu ukoretwo ni gutrust onwe mutongoria mwega wayo miaka 5 ni Wanjiku engi wiyethere ni wira uria gukorwo rutite tigukaga kwira Wanjiku nimekufanyia Wanjiku ni mugi na ni aramenya kuma so igire ni turona ni asukumite thibitari cito stire cia gandawa kuma wangecingire mucere witu nduri waikara thito ringi ni uguragwo gathie kuma wangecingire on farm road cito si sawa kuma wangecingire ni twageire mai ma kunywa ni twageire mai ma kurima thaisto tihiaga nyanya cito ng'ombe niki tondu riu ri nio mareonera no tiwe uke kumera koguo miaka 3 ngoro mundu ni aremirwo ni wira ndagoke thaici kwira Wanjiku ni hindi gukurutira wira mwaka ucio motigarite na nuthu hakuna kitu kama hiyo reke twarie mundu ni arute wira ugutetere tugaga actions talk louder than words no njuke na rurimi rwega na maguta mega ndimwirire no ndathie ndaikara hau mwaka wa mbere guti undu njikite mwaka wa keri mwaka wa gatatu mwaka wa kana niguo ndiramera ni ndoka kumurutira wira hakuna kitu kama hiyo koguo andu ni marute wira wanyu mutetere no tigukaga kwira andu nitawafanyia no ngoni wairwo kanyo kiremo ni kuruta wira accept ni waremirwo ni wira yes taru ri ono cio turathie guthika all karauri reke twarie ma that guy 2022 watuikaga kwari na very big wave ya UDA you and I know that wathiaga na wave no mundu ucio ni ahotire guthie against the wave agithurwo na Jubilee urenda kunjira ni guandu matrust mundu tocio mamuthure na kiama kia Jubilee niki ni monete mundu uyu ri anatufanyia kazi na nikio nginya ona wave yoka ni aremirwe niki kumubwaga na nikio nginya ndirerona ra meicigo cia Mount Kenya ri mundu akauga tiga niki amadingi agwire no ri arauga uguo urathie kurora kona uria wa amucidire na over 19,000 votes kou ni gukwira atiriri andu already ni waremirwe ni guconvince andu na actions ciaku to takoni ni wa convince ri andu kana ni monire wira uria uraruta ona ndungitinda ukimera ni ndamwikire kana otinde tondu nicio ndirona siasa andu makihura akandeheririo ni kiama takoro ni warutite wira waku wega ri ni ungiathurirwo no ndirarega atiri ona kiama ni gicontributaga a certain percentage no ngoni wa boost ni kiama a certain percentage wira waku naguo niguo ugutetagira koguo njuge andu ni marute wira andu ni matige kwihitha thutha wa ciama andu ni marutire Wanjiku wira na wira waku ucio niguo ugagutetera kwanza ohetwo miaka 5 ndwagirwe gukorwo nginya ugicindana na newcomers tondu hetwo miaka 5 it was enough kuonia Wanjiku wira uria ngurutira ndakwira Wanjiku te mukiu na nikiorona nginya tocio ndakugwetera wa Kiharu ara mentionwo kila mahali wathie nako marariririo ndeto ciake wathie nako niki tondu nionanitie it's possible to be a good leader yes na ni andu anini muno ndiramenya ni aigana mahana ta mundu gwitwo Ndindinyoro mubugia wa Kiharu tondu oguo wauga ni arariririo muno makiria ona icigo ingĩ makiria nginya ground yes ni undu wa maundu maria hotete gukinyaniria na hihi ndiramenya thino koragwo uri ha
niki gigutuma CPA ate ni wathuro wita mubunge wa Mwea we ni uramenya mawira maku kana wira waku ni uri kwagikorwo ni bunge na uri ofatie gwika niguo gutigirira ati motungata ni makinyira ki Wanjiko. Why would you wait niki gigutuma mubunge tondu majority niguo mahana nona thaici ona to President William Ruto urahikana na mahinda abunge ngi thaici nirio marahikana na mahinda mone neke nyone ni kigwika kana ni atia gwika kuonania atiriri ndiramutungatira this remaining few months niki gigutuma niki atongori itu mahana uguo ati wona maigira bunge-ini kana maigira utongori-ini mambaga gukorwo makirora nda ciao kuhangira nda ciao handu ha gutungatira muingi I mean kiria rational ya gwika uguo niri kuhihi reke ngwire riri na ha ni ngwariria Wanjikũ mbere ya turikitie na nikio nginya ta gwitu ground irakwira he nundu turambirie wa civic education guthomithia Wanjikũ magithura mutongoria mwega niki magirirwo gukorwo makirora last time ni ndakwirite ni ndamenete politics na njira nene muno na ndacimenete ni undu woguo raria until harakinya handu ndirauga atiri ndigutura negenaga ni undu wa bad governance bad leadership and then utatongoria tacio mararuta wira magakuonia it's doable no kona Wanjikũ ni arakena riu thina munene ukoragwo riri andu maroka gwitia iti na maundu ngurani mundu ndaroka gwitia giti tondu ni arenda kurutira Wanjikũ wira mundu aroka gwitia giti tondu ena maundu make arenda kuhingia taru gakora atiri taru he mundu let me give an example guheana example ciothe taru ukore he mundu maybe ni araran an illegal business na mundu ni arona atiriri ndingituika mubunge he to powers gukorwo natuo na ni tuko ni prevent na hote gu protect business yakwa ucio ni mundu araingira tondu kwina indo arenda gu protect kana he kanyamu arenda heo gekuhota ahithirire maundu maria mangikorwo makiumukania kana makihinyiriria ndu akamenya ndi mutongoria ri he gacheo gukorwo nako koguo mundu ucio in the first place agithie gwitia giti ndanoka gwitia giti tondu ni arona mathina maria Wanjikũ aragerera kana maundu maria agirirwo ni gukorwo agika no aretia giti tondu he kaundu hega protection ni arendaga state that is number 1 number 2 he mundu urathie gwitia giti tondu ni arenda gukiandikwa andu aria mari atongu muno ri agakorwo umwe wao so emi yake nene ni gukorwo arenda kuingira niguo ataragwo ni ndatwarithirie ngari iria nene muno ni ndaonire chopper before I died ndina migunda ndina ma flats kila mahali wathio ino ni ya Wangeci wathie nako ino ni ya migunda ino ni ya Wangeci koguo mundu ni personal interest yake no ndanathie ni undu wa Wanjikũ no takorwo mundu no athie aingire haria mumbi na ureke nguhe example the last time ndari ha ni ndakwirire atiriri ama product ya guteithiririo ni andu nginya guthoma because my parents were not able I was a very vulnerable kid he mundu urathie ugu akarugama ukarora gicagi kia nyuko na atiriri niire ni ndateithikire ni undu wa mundu ahotire gu pinpoint niki kiari thiini wakwa no athie gicagi kianyu ugakora kwina andu marasafa even more than you ugakora mwana utaru ni mwana mugi muno no ni agire mutongoria angimunyita guoko amugikirie gikiro kiria kingi ugakora nie na kiria ndina kio ri no nemwe ni guteithiriria ta ciana ciothe cimwe ya mugima taru ndina mundu ground ni aratwikira statistics ya orphans na vulnerable ciana irio korete atiri ciana icio ri stiri na wagwika ni iraga ginya kindu gya kuria riu kona atiriri with the little I have ri ni ndirahota guteithiriria no takorwo no ngorwo na gaturwo kau ka MP na ngorwo ndina budget yakwa ya ginya empowerment and whatever ri ciana ici citingikorwo ci muci cirasafa undu tocio ugakorwo ni uragusukuma gwitia giti koguo ugithie haria ni uramenya ndiretia giti ni undu wa the voiceless ni ndirenda ngorwo ndi sauti ya hawa wenye hawezi jiongea wenyewe na tondu ndina gaturwa no hote gukinyira ciana iria no hote ginya kurobi na gwetha ginya help here and there ciana ici menye ni ciathoma wathita ruku ya arimi wakora uria mararira ni mathina maria maragerera ri makauga ta korwo twina mutongoria mwega agioka ikare thi atuthikiririe no tuhote kugarura maundu maya marathie na mbere ndungikorwo wi mutongoria urathie ukareherwo bill ya ko import duty free rice na maybe oya we mubunge wa Mwea na ni uramenya wega Mwea it is about rice ona wathia hero ni gukuragio mucere no ugacoka ukaigua atiri abunge ara mwathurio na matiramenya bika na mureke
what I'm trying to say is mundu haria ni aramenya ati kuhitukia biru ino ndamihitukia Wanjiku ni aumia to taru nikio wonaga andu magiuka kunegena guku na nikio wonaga rimwe nginya gicokeria senator witu ngatho tondu ni aruire muno na bill ya saini uhoro wa mucere kurehagwo mucere duty free rice no athie bunge kurora ni yao mahitukirie ri ugakora nginya mubunge wa Mwea ri ari wa mbere kuhitukia bill iyo ya kurehe duty free rice whereas mucere wa arimi ri we mathito ukarigwo mundu toyu mubio nawe takoro no we ri ona tukiragwo ni siasa turahura ri Wanjiku wa Mwea ni we wa guthurire ugacoka ugakoro ni uretikirie mucere umeja wa Wanjiku ri othito na re maheanite mucere wa magakorwo tiarihe what kind of a leader is that wajuria niki gitumaga mundu athi hare ariganirwo tondu ona ni kiuria kiu ni ndeuritie muno no rimwe wathie ku dig deeper ugakora mundu arahitukia bill tondu onake ri ni ahuraga biathara cia iyo namna hiyo cia ku import mucere koguo ni aramenya ona ni ndireka atia I will benefit out of this no ngauga rita rira nikio turera Wanjiku tarora mutongoria arathie ni undu waku totaru mubi no ugie mbeca nyingi muno ugie nginya ma billions of money sikinye handu ugakora guti undu ingi gwikira tondu at the end of the day uraria thani imwe ugakoma we no ukirie nguku ungiakiriaga matumbo na inyuothe no mukuhuna na mukome ugakomera gitanda gia spring no gukorwo urakoma gigagucugacugia ungiagakomera ciake igireire makatoni na mugukomwo rimwe mukire rucini no we we no hoti wa kugarurira mundu uria muturire no ni waregire tondu ni waiganire no kigwe we ni kinyire na ni wageire kiria wendaga rita riri turenda kuria Wanjiku mugithura atongoria ria murathura rita riri tafadhali rorai mundu atarathie ni undu wa gwitongia mwenyewe mundu iganire ni kiria Ngai amuhete no ni arenda kurehe ugaruruku to bring legacy to be the voice to the voiceless yes na maita maingi ni tukoragwo tukiukirira Wanjiku kana mwikia wa kura ni undu wa kwaga gutua matua maria magirire no mutongoria atari araingira bunge-ini ri kana atari araingira Senate kana atari aratwika governor kana ona president ri mutongoria muno makiria no tutikwariria uhoro wigie aria manakorwo mari atongoria ikiro-ini itiganite ta president na cionge yes no mundu ta mubunge tuge ni rita ria mbere ri Wanjiku ri tondu maita maingi tugaga Wanjiku nduratua matua maria magirire no Wanjiku ri angiamenyire atia tondu ni rita ria mbere mubunge gukorwo akiingira kumurugamirira so Wanjiku ri angiamenyire atia Wanjiku angiamenyire atia atiriri ucagura CPA wa Giciri ndaringira bunge-ini no twina mwihoko nake what are those things Wanjiku afatie kumenya because sometimes ni to blame aga Wanjiku ni undu wa gutua matua I mean how would they know angiamenyire atia let me tell you na nikio ndirakwira riri the problem ira tukoragwo nayo nene muno rimwe Wanjiku ni okaga akahaipo na mbeca ona te kwamba ku blame Wanjiku muno ni okaga akahaipo na mbeca riu ringiri andu mathuranaga through faith na mwihoko ati mundu uyu ni egwika atiriri ni egutukinyia haria twendaga na nikiorona waigua ndakwira atiri hau kavere rira Wanjiku aguthura ri miaka 5 ni agwikira ino engi niwe wagirirwe kwiyethera na wira uria kumurutira no ugoro Wanjiku ni agia faith tondu ru tukaga tukendia cera cito wangecia gukendia cera cito ciake ungiokendia ciake mathikiririe mone na wangeci twamuthikiriria no atukinyie handu no guo ndigwo ndauga andu mathuranaga na ki na mwihoko tondu ndungimenya onawe tha ici ri you pray to God and you believe kana ugetikia ni ndahoya Ngai ni ekuhingiria undu uria ndekatia ndahoya ugetikia koguo na Wanjiku agithurana ri athimaga andu acio othe marendia cera ciao akona mundu uria wina cera iria ingimuteithia ta Wanjiku akamuthura na mwihoko ati mundu ni akandutira wira uria kwari kwagirire na nikio taru waigua makinegena makiuga tutigucokia mundu muna he andu ndirahuthirire example ndirauga atiri onawe mumbi woka guku kamemeri waka wekwo interview yaku ambire guikio probation niguo mone kana hihi ni ukuhota gwika atia gwika maundu na job description yaku kana ni ukuime implement ura kwagirire kwoguo at first ona ni ndimwandikie ngoragwo na faith ni ndona ena kiria ndiretha I hope uguo ndona ni egwika guo kwoguo niguo Wanjiku ekaga agathikiriria Wangeci na agathikiriria ciangi akona andu aya oria maria ri Wangeci niwe ndone na kiria kingi nginya haria ndirenda kwoguo Wanjiku agwikiraga ena mwihoko ati ni ugwika atia ni ugwika uria
arenda niguo weka Wanjiku ni egugucokia ndangikuruta ugo ni weka wira uria kwagirire na nikio ndakwira ta kiharuri andu acio ni megukorwo na hard time muno ya kuga ndirambicana na mundu uyu tondu niki mundu uyu ni aingira koguo emu ya Wanjiku ti gucenjia mutongoria uria menake emu yake ni gukorwo ni ekeirwo uriendaga tondu go ni wekeire Wanjiku uriendaga niguo ndakwira atirire ona ndugu struggle kumwira ni ndekire koguo Wanjiku ni egugucokia koguo miaka 5 njuge atirire ya mbere Wanjiku akoragwa akiruta agiguthura na mwihoko na kirigiriro ati uyu ni ekunginya uguo araria no uguo atwira niguo agatwike no wakinya haria wathio wagarurukari nikio thutha wa miaka 5 Wanjiku ndendaga gukuona na mubida kuhe example na his soul rest in peace ura turathie guthika against the wave ya uda ni ahotire kuingira na tau ndirakwira ni wona mundu ta Ndindi Nyoro ona angiukana kiama kia ngui kana okena kiama kiriku andu no mekumucokia niki tondu ni approvete beyond reasonable doubt mundu uyu athire hau ni undu wake ni undu no mundu aroka thaici go struggle agikwiraga munjokie ni gwika that person does not deserve totaru mundu ucio ni arari na miaka 3 atigetie mwaka umwe na kindu koguo ngoro ndwahotire kuruta wira hindi iyo ri tamboriganirwe na njokere ringi ona aria maroka tondu kwio ndirigwa makiita forma mundu akauga ndeheririo ni undu wa kiamba tambo coke na thutha wiyuria atiriri ungoro kwi andu mathurirwo na kiama gitari kiria kiari kia wivuri mathurirwo niki ni gukorwo mundu ucio ni ahotire gu convince andu ake na ndathiaga nginya gutariria andu niliwafanyia mundu ucio aingirire tondu andu acio ni monaga uyu ti uhoro na kiama koguo na andu makiugaga kiama ri ni maroraga pia mundu kwanza mundu urutite wira ri ndagirirwo kwariririo uhoro wa kiama maybe ta ithwe newcomers ri ni turaneke twaraini na kiama kiria kirendeka muno no ngoro we wari kuo kana we ara incumbent ona ndugakorwo kiariririo uhoro wa kiama wira waku niguo wagirirwo gukorwo gigutetera na niguo ndakwira andu acio maingiraga na thia personal interest ti undu wa Wanjiku totaru ndingitikia atiriri mundu ta Wangeci foundation Wangeci wa Rui foundation iyo yakwa ndamithondekire ni undu wa ciana guthomithia ciana no nitugia tugagiteithiriria nginya family iria urona me down view tondu ukanywereire ukatugaga atia mumbi niyo ikerita niguo koguo ni undu ndirakwira atiriri nie ni kaundu ngereire koguo ni ndiramenya gutire mundu wendete thina gutire mundu wendete poverty no andu ni makoragwo na mwihoko atiri tungikira mutongoria mwega ni egutugarurira koguo mundu utagereire kaundu ta kau no age ku understand angi marathie gwetia kura niguo mundu age igweta ageretwa angi marathie ni undu wa example icio ndakuhe ciothe no rita riri tukera Wanjiku atiriri ndugetikire ungoro mundu ni agufirire ria mbere ndugetikire kumwikira kwirite rita riu ndiana kurutira wira riu niguo ngumurutira tondu ndirigwa angi makiuga miaka 3 tutinaruta wira no ha hatigarite ni tukuruta wira ucio ni mundu uraguthakira hakiri na wa mucokia kwanza riu niguo agathie kuria wega no rita riri thikiriria mundu cera ciake mundu aramenya mathina manyu mundu rokaga ikara thi na inyu akamuthikiriria ti ati tondu ni akinyire hararu nginya ndangemingu kana interact na andu me haria kianda athikiririe amuthikiririe na with mwihoko ri mundu ucio munyite imu mutware haria mundu ucio aga kumurutira wira ri the same mukamuonia no mwage mutongoria mwega aramurutira wira ri wekenie ye hapo reke amurutire wira reke mutwarane nake mundu roka akamuthikiriria koguo ni ona tuteguthi tukiaragia horo wa civic education na tondu Ngai ni andeithitie ngagia kanya ta gaka ga kwariria Wanjiku riu ni Wanjiku ndiramwariria ngamwira ungoro mundu ndamurutire wira no ngoro mundu nginya thaici guti wira arutite mutigetikire kuhingicwo ringi murore mundu ura muthikiriria na mundu aramenya thina wanyu muingira haria murutithanie nake wira mukuria itura ogwo the constituency sinyoroke twaragiria horo wa constituency ungoro twina 290 twaragia horo wa 200 constituencies out of 90 ni irutite wira wega tiemwe out of 290 yes tukoro tukiaririria nyingi yes ugwo ni kuga inywe mwita DCP ri ni muragerie kwa line aria makakorwo makihitaitenera ituro itiganite na gutigirira ni andu mararutira muingi wira because no ugi ogwo no agikorwo we aligned kiama kia DCP we loyal kuri kiama giake kia DCP so for instance mundu akoretwo tongoria-ini itena ria mbere kana ria kere ona atiriri nie mwihoko wakwa we kiama-ini giake what about such a scenario na mundu fiu ni muramenya atiriri mwita kiama
ndakoretwo agitungatira Wanjiku. How do you go about that? Tarure kaja bego he example. Taruta gwitu ni mundu aragia na kuri oi muno. Taruta gwitu ri uria ku tha ici ona takoro no ke DCP umuthi guti Wanjiku ngimuhe kura. Niki ni wa mafeirire. Wanjiku ni aranegena. To tarukinya maundu maria Wanjiku expectaga wike ni wagire gwika. Ana inuo nawe ni we muno kiria kwanza kirahura andu muno icigo cia Mount Kenya. Number 1 ni Finance Bill 2024. Reke twambe twariririe yo. Finance Bill 2024 ri ni the expert wa tax. I'm a tax expert. Ni twokire ginya na andu akwa a institution ya ISPAC. Tukiheana reasons why that finance bill was the worst. Na tukima explain na tukimera nyamu ino igigeria kuhituka andu a biacara mukageragia gupumua mukaremwo. Aremi mukageragia kwika ati mukaremwo. Tondu yo ni finance bill ginya yongagirira ginya taxes yokaga kuongera even in pads and whatever na diapers. So tukira andu this thing is very bad. Na tugitwo ginya ma TV ni ginya guku ndari kuo Mumbi. Tugitwo ginya in other TV stations tukimeraga ni Kenya mwino tijega. Yes. The funny thing makiuga kwina public participation. Yathi Wanjiku akiregana nayo na akiuga ikitu uria twerwo ri nyamu ino tije. Koguo riria macokire mathie bunge ri aria mathire ku vote yes. Andu acio ni mamba ma betri Wanjiku. That is 2024. Ni wamba wa betri Wanjiku. Na wamwoni atiri ndureka uria Wanjiku arenda ureka uria urenda. Ungicoka uke wira Wanjiku atia mundu uyu enake. That is number 1. Koguo mundu ucio ni ambire age shoot on the feet. Na andu aria magire kuhitukia finance bill yo, they are darling to Kenyans, even to Gen Zs and youths. Niki tondu ni marugamire kurwira ihoto ciao. Na mundu uyu kwanza warorari ginya Gen Zs they were killed. Ungicoka urugame uge atiri uke wire Wanjiku atiriri I'm the right person. Ugoro Wanjiku ni oka na kwira sisi hatutaki hivi. Kwa public participation ya kwira ino ni tura reject. Ucoke wathi wa mu betri. Ugicoka gugiuka kitu ingine ire yamenyekanire muno na botigane na ici cinge ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Ni wamba wari uhoro wariri wa wave na movement na ya kiama na ki kura icio ciothe wagweta hau ri the ruling party ri kana the president arutire Mount Kenya ri gutuikaga mundu uria wa musukumire muno ri ni Rigiji. Reke twarie ma ahati ati undu turaria chini ya maji kana gutetera mundu na niki andu matathikiriirie Uhuru magithie mwena uyu ungi na makiuga uyu no turona ni wego tukombo kama venye unasema andu marathura na matekumenya mundu uyu ri no korwe kuingira hari agaruruke na niki ndio horo wa yako 10 yake 10 hau ni hotukite riu ri ni gakuria atiriri waretwo impeachment ri wathire atia o andu aya itwa Mount Kenya ri without giving us reasons totaruona nuonire hindi ya Uhuru ri ni mari na a lot of hiccups na the sitting president today no Uhuru ni ahotire kumiria tondu twathurirwo nawe tuguthie ginya ki mwisho no uyo ri hakinya hari ari kuratuika na riu ri it is in a public domain andu aya mahirwo mbeca tondu guti mundu ari na a good reason ya kuga ni die impeach Rigiji guti mundu okire akiigirira reason njega ayuka akiuga taruona hindi yo tukwaragia oro wa finance bill angi maugire ati ndira-vote yes tondu I'm loyal to my party tiga ne Ruto na party ri ndingire haha riu ino nayo ya Rigiji ri guti mundu okire akiana reason njega ya kuga ni ndiramu impeach koguo Wanjiku ri akashika makari even more koguo those two instances without mentioning even more ne ina cia gukwira mundu toyo ri ni athire kwi Wanjiku na agika against Wanjiku not awe okoro we a lot of trust in me or even in a relationship goro I'm in a relationship with somebody I trust 100% no mundu uyu ageni play kana athieke kaundu ka ku break trust it will never be the same again tondu gafiraga ugoni wekire uguo nikiki gutuma ndugeke uguo ringi koguo in this case Mumbi Wanjiku this time round ogoni athurire mundu na mundu agithie against Wanjiku's will ni gugukorwo kwi very hard gucoka ogoro Wanjiku ni agwikirire ni waremwo ni kumurutira wira for those years it will be very hard guka gu convince Wanjiku ni gwenda gucoka na also I talk to the formers ogoro ni warutire Wanjiku wira kana ndwarutire no ogoro ndwakinyirie kiwango kiria Wanjiku endaga
na agikuiga kando, it will be very hard for you guka kwira Wanjiku this time round roka ndi mwega gukira uria ndari hindi iyo ingi. It is still hard. Tondu ndirauga wira waku ni ugutetere. Na ndakuhe example, he andu thaa ici mundu ona angiuke independent kama na kiama kiriku Wanjiku no ekumucokia. Ona athia ari ona ndagasturagwa ni kiama kiriku agathia gakagweta ritwa so and so so and so tondu already ni amenya riri mundu ni arandutira ki wira. Koguo mubi this time round andu itu akirima ni maramenya na ni meguthikiriria na marore. Rita riri ndiramerire atiriri kwanza andu agwitu mutikarore mbeca tondu kwi andu nginya matari ground thaa ici. Toguo kwaragia horo mundu okiacuhirire kiama mundu ndari ground ona ndarathikiriria Wanjiku ndaramenya niki etereire 2027 na haria February moke na mbeca ciao moke kwanjia gwitira Wanjiku makimwiraga mimi ndie na chagua this time Wanjiku mbeca icio na mwaria mutigetikire gwikira mundu muramenya gutikundu aramutwara. This time round angalia mtu mwenye anajua shida zenu, mundu araikara na inywe akamenya thina uria muragerera, okamenya thina wanyu ri akamenya uyu ni tukuhota kurutithania nake ki wira. Mutigetikire gupumbazwa ni mbeca na mutigetikire kuhenereria anga gwathira kuna kitu kama hiyo. Kama mtu ako tested na alifail akae kando. Yes. Haya, tukiriririe horo wigie ithurano ri nitwariririe horo wigie by elections ona gutwika mundu wetwo Kiaraho ndari arahurukio no ni wega tukorwo tukihutiriria tondu ni undu atongoria makoretwo makiaririria na ni horo wigi mainia na uria twakurirwo tukiona mwena wa Mbeere North na there was a lot at stake na kwari no shida ni munene makiria gatagati ga Gachagua na mundu wetwo Kindiki. Yes. Na UDA ni makihotanire mwena ucio kiama kia DP tikuhotana ni mekire mungethaniro matia ahotanire na gwiciria rita riri githurano riria IBC gukorwo igitangathanire. There's a lot at stake for mundu gwitwo Gachagua. Umenye gicigo giki ge at the heart kuria actually gwiciria ni imwe ya county iria itongoretie hoka ni urumiriri wa Gachagua. Yes. Kuria Karau ena andu ta Methu. Yes. Nacio othe mundu gwitwo mubunge wa Kibeberi Wanjiku muhia nacio giothe. Hihi what is at stake CPA tukiaria horo wigie mehariria ma wona twarekania no horo wigie kuhurukia mundu gwitwo Kiaraho. Mundu gwitwo Gachagua ri scenario ingithie hihi age gukorwo akihotana giturwa giki kia ubunge kana mundu wake age kuhotana ri gukorwo gukituma kana gukirekereria ndumiriri kuhihi. Reke ngwire Olkarau it's next to impossible. There is very big difference ya Mbeere North na Olkarau. Difference nene muno na reke ngwire ni njui ona taru ona ugo majia kurugaruga na kunegena hapa na pare ri ni maramenya si possible na guti undu ngithie ati unda mwegite iyo ni mimi nakueleza mumbi. No ngoro nie ndi wa mwera ndiraikia kura kuu no ni njui ni gukorwo ndi very involved no ngwire atiriri Olkarau nani UD hakuna votes itapata. Ni mimi nakwambia hivyo. You know Mbeere North ni marehire machinery sure everybody was there. Na takoro kwari straightforward ndi gutigire rikanire kura itarwo ringi na hindio ni ndokire na ngimuhe account ya what happened tondu kwanza skado yothe hapenagira hindio ya githurano polling station iria ndari nginya ngari yakwa yatigirwo kuu. So uria ingikwira rita riri ona takoro ni muge ona matingia kira mundu hitahitanira giturwa ona matingia hitahitanira kiu wangeacha tu tondu obviously ura ndirakwira unda haina se na aria mena president thaici ni kumuhenia maramuhenia ni njui no magerie everything they will do or die, but what I can tell you this time round Olkarau guku gwitu ti Mbeere North Olkarau na ndirakwira giti kia kuu ni DCP Roya or whoever alternative government will agree on this time round. I hope ni DCP. I'm not on the table, not ndirakwira this time round the alternative government will triumph.
uko Olkarau. Koguo bado matiri maratwa kana ni DCP kana ni Jubilee. I think they are yet to, I'm not very sure to dikoretwo mucemanio-ini no uria njui ri no we are alternative government koguo tutingirugamia uyu na huyu na huyu. My thoughts kana opinion yakwa no nginya tukorwo na mundu umwe against UDA. Yes. Ni wakorwo wauga hihi hena possibility ya thirikari gukorwo makirekereria all manner of machinery. Nejo ugu niguo megwika ndweterere wone millions na millions iria megwita. Just wait. Kama uko mbere North karibu atumie bilioni just for one by election. Wina mate ati muikari waku Karauri gukorwo akigwithio to ria aigwithirio mbere North. Mugikoyo ndagitikira. I'm not being ndageria kuga guno ni ndakwira atiriri kwanza maroka Kirinyaga. Yani it is locked ni alternative government. Guti undu andu aya mekite this time ona mangigeria kuiya tukagandi this time tugakorwo hau ona twahurwo na matwika ata tutikauma hau tuka make sure ira ciaikio kura nicio ciatarwo titoguo matwikanirie gitivuri uria moka magatwe mwaki ni waripuka tukaingatwo na agent ginya tugaikio ngari-ini ya borithi magacenjania mathanduku. It won't happen that way this time around. Yes. Yes. Hena of course issue ya IEBC no horo wigie wigiriki hena maundu maria yumiria. Na of course ngwiciria githurano-ini kia mbere North niguo ciuria ciambiriirie kwiyumiria hihi kana no twihoke IEBC ino ni murona ta mungihoka IEBC ona mbere ya tukinyite 2027 ona githurano giki kia actually tugwika this round is to guard our votes. Andu maikia kura tugacigard tutigwetikira ati tuhuthire izo kits zao whatever. Nona the physical counting iyo niyo tukurira nayo tondu kwanza turonire taru turageragia guthie through nyamu icio tondu IEBC ri utapata tu kuna tumaswali. Nie gukuhe example na mbere North. Nie na timu yakwa twathie kurora MOBA urakora in a certain polling station mundu arekirirwo taru ugakora Karishi ni ekirirwo kura akarutirwo kura imwe igekirirwo wa Muthende. Karishi akarutirwo kura inya igekirirwo Mbui. Riu no ndu tocio niguo sitari to the total tondu toto niyo riu ni turageria kurora atiriri thina ngingirira ku totaru ria woka waruta wa Gesi polling station imwe wekirira mu between 135 polling station kungi no wathi waruta kura cia kwa inya wekirira uria ni wona koguo toto ni ratari no ugakora mundu uri urawa against ni ayirwo kura koguo ukaunika undu gekikite na niguo turenda ginya IEBC matwire how possible is that tondu twina those examples here ngakora polling station ya Mwodu from now mbere North mbere North polling station maybe ya Mwodu uyu ni Karishi ni arutirwo kura igire ciekirirwo Mbui niwona koguo ni wamba wanyihanyihia kura ciake ugathie ukora ni arutirwo kura emwe yekirirwo ng'ania toto ni iratari the total amount of votes cast no gakora hena kura emwe igire ithatu cirathie uguo riu ngoro wina like 135 polling station ri ona gukiyago igire ri icio ni kura cigana koguo ni tugukorwo twi very careful na agent itu ri magakorwo megangari pale koguo ni tukugeria gu protect our votes as much as turauga ri no nginya tugerie gu protect votes ito as much. Yes. Okay, thegi muno makiria ningienda gukorwo ngiigua mawoni maku megie uhoro uria tondu ni twahutiririe uhoro wigie IEBC uhoro uria wakorirwo gitangathwo ngwiciria ni before end of last week uhoro wigie angikorwo mundu eyandikithitie before 2012 ta mwikia wa kura na ndakorirwo agikia kura 2022 ni afatie gukorwo akiyandikithia weru ni uhoro rumurite ciuria na nganja why now amwe mundu athii kurora uria yandikithitie thiini wa portal ya IEBC ironania not applicable na maundu mau mothe riu makarumura ciuria nyingi muno makiria urakuwa maundu maya na njira iriku CPA reke ngwire maundu ma IEBC ri ona ni weka wega ni kugweta tukiaragiririo icio nyambe ngonie kindu haha taru I have a friend kinya ni etagia giti Kilimani ward na koguo ni mundu wa votire no tha ici twathie ku verify ri ni avotire 2022 he even voted 2022 no twathie ku verify ri iratwira atiriri let me show you ton ndirari ndumeire somebody aweke irakuonia atiriri mtu ni kama exist ukarigwa atiriri what is that in the first place they andikithitie
taru ni ndarora yakwa ni ranyonia nda verify ikanyonia ndiravotera Mwea kangainyaga no rututironio polling station na polling station number no hau ni tura explain iro turerwo to ru andu ni marongererekai tutiaroketeirwe the polling hau nyambe I clarify tondu ndironire andu ingi muno magi complain wathi korwa taru arora eno yakwa ri ni irakuonia igakuonia first name, surname, county, constituency, polling station igakorwo not applicable na polling station number not applicable. Maratwira the reason iko hivyo tondu andu riu ni gwika ati ni mara register other new people and whatever kwoguo ndungiamba kuaroketwo streams for now kwoguo ni kihana uguo but my big problem ni kama hii mumbi unaona wekirari kwanza iramwira ati the submitted year of birth is not correct for voter with ID number provided. Please enter the correct year of birth. Oyo mundu twina nginya ID yake na ni avotire last time. No toka gwikira ri irakuhe that alert. Riu that's something which I want to address. Na riu ona ndirenda ku dig deeper after this tuthie tumenye ati ndathie ndarikio ra ndireka ground ri I want to go to the IEBC offices majire atiriri why is it like this ino ni imwe ndinayo ndirahurirwo ni andu akwa akuma mwena wa Murinduko ward Mwea aranjira tuguthiite gu verify and you are 7 of us 3 of us ri umwarero atiriri ni register ati already mundu cio ti registered arathia mundu cio ni registered athiarero ati ara register double ati ako double registered is it possible agi ugathi ukaigua atiri this person is not registered riu ngari gwa atiriri no ni manjia go create that thing ya kwenda gutonia atiriri like are we going to trust you are you people reliable kogwa this something I want addressed na nikio ndaugo na ni dauma haha ri I have to go ndare kio nda ndireka muthe either today or tomorrow toni ndakwira ndihota guthie mathiko I would want to know ni gwenda kumenya niki is it something done by design kana ni undu urekirwo niguo andu makaga kuvota riu uthiete okerwo ati you are double registered ri ni possible ku register mundu maita meri is it possible na nikio ndaiga tondu ni thimu ndirahurirwo ri ni andu kuma ground ri reke nditware kuo ngamenye kurekika uguo niki ni gwenda kumenya I want to know yes ni ciuri irathie na mbere kwiyumiria cigimaine na kwoguo IBC ni turenda makoro na uigiririki we want them to integrity tondu twanjia gutuika questionable right now andu ni manjia gwiciria kwina njama ya kurigi elections yes thegio muno makiria tuthite wega muno makiria guku gwa Kameme TV Arahuka Rikiratha twina Wangeci wa Rũĩ uria ni muteti no CPA kuma kuria kaunti ya Kirinyaga Mwea niwe turaruga nake maundu megi mainie utongoria wa bururi na maundu maria marathie na mbere kwiyumiria nitukuhumuka oro hanini no mbere ya twikite uguo no wega ngoro ngikuririkania ndumiriri haha ya kambuni ya Pwani Oil na kambuni ya Pwani Oil no marathie na mbere gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Basop na ni Saturday tariki 11 April Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri no kambiriria haria Nyeri Kibingoti Karatina Mukurwa-ini Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekiririe haria na Rumoro niwe gokeyumiria ucemanie na memerekia Kameme kayu kamuingi ta mzima muthoni wa Wainaina na ho gakorwo gicanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers beo njithe ni magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goal Post na Spin the Wheel kuria magatuguo na iheo mwaki Ushindi mara that gudikania ni Saturday tariki 11 April mweri uyu turi Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura matiganite mwena wa Nyeri na ukambiriria Nyeri Kibingoti Karatina Mukurwa-ini Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekiririe haria na Rumoro ni Saturday tariki 11 mweri uyu ugacemania na amemerekia nguthi ta mundu gwitwo mzima muthoni wa Wainaina courtesy of Ushindi Multipurpose Basop ya kambuni ya Pwani Oil tuthite wega muno marakiria tugukorwo tukihumuka oro hanini no nguthie na mbere kungetia ndumiriri cianyu iria murathie na mbere kundumira kuria mwena wa Facebook oro hamwe na X oro hamwe na WhatsApp na be orona igicera hau na kituhumukia oro hanini ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.
Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti utũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ wa Hua Kareithi, naniĩ wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinacara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Right, tuthiĩte wega muno makiria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Arahuka Rikiratha twĩna CPA wa Gĩciwa Rũĩ kuma kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mwena wa Mwea, na no wega ngorwo ngĩkũririkania no tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria kaunti ya Nyandarua kũrĩa Karaũ, igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Kiaraho. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere igongona rĩu rĩgĩthiaga na mbere. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia oro hamwe na munini wake na atongoria matiganĩte ikĩro-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ na bunge ya bũrũri, na ningĩ no tũratanya mwena wa mũng'ethanĩro makorwo magĩkinyia ona gũtuĩka matirĩ thĩinĩ wa program ya gũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri, no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na tũkĩrũmanĩrĩra na marĩa mothe mekwĩyumĩria igongona rĩu wona rĩambĩrĩria. Tũtigĩrĩra nĩ twamũkĩra riboti kuma kũrĩ andĩki aitũ arĩa marĩ mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Asante sana CPA wa Gĩciwa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ngukumio ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩyumĩria rũhonge-inĩ rwa maguta. Ngukumio ya ciringi birioni 4.8, na nĩ ũhoro ũrakorirwo ũkĩona maabitha maigana ũna magĩtiga wĩra kana makĩyeheria, na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi CS kana minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga energy mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga kana akĩra kambuni ĩrĩa yehokeirwo gũkorwo ĩkĩrehe maguta maya bũrũri-inĩ One Petroleum Limited, yes, icokie maguta mau Saudi Arabia, na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩka hoka nĩ government to government
thogori ya government to government kana thirikari kwa thirikari ndiakorirwo igithie uria kwagirire na Wangeci mshua ni ukoretwo ugithikiriria miario ya President William Ruto kurumirira maundu maya mothe akiuga ati ni agutigirira ni ang'ethanira na aria mareingirania na ungumania ruhonge-ini ruru na ona honge itiganite. Ndiramenya we warora maundu maya mothe. Daily Nation irauga atiriri nerori atiriri maguta maya ihinda riu makoretwo bururi-ini ri makoretwo ko. I mean, there are so many questions a Kenya mareyuria. Yes. Ona Wandae akiugaga ati maguta maya macokio ri. Hari ona ciuria a Kenya matari maracokerio. Yes. What next? Reke njuge atiriri Kenya ri ni twamenyerire ma scandal after scandal. Tarua no ukoro horo wa maguta urarehirwo niguo humbire scandal ya SHA. You never know. And I'm happy tondu horo cio wa SHA ni tugukorwo tukiuthathaura na njira nene muno. Even in major TV stations tumoni how that scandal looks like. Riu ni marenda kurehe horo wa maguta twambe turiganirwo ni SHA. No njuge atiriri G2G government contracts ri Wadanyi ndangitwira atiriri he didn't know about it because obviously ni gukoragwo na pre-shipment he undu wambaga gwiko before you ship anything to the country tondu ndungikorwo ati muroka kumenyera gukurira makinyire ati they are substandard or whatever. Kogwo ni ngauga gaka ni ga scandal arafu One Petroleum Limited ri the business mogul who owns it ri jiguaga they are rivals with Joho. Those I will say the alleged. So ni ndaroro ndu cio ngona he kaundu matarenda guthereria a Kenya wega na nikio nginya ona tawe waiguaga scandal kau ni uragia tu question mark no he andu tugaga atiriri he undu ngiko okoro beyond reasonable doubt I can tell Mubino is innocent or Mubi is not innocent depending na the evidences na urio we present na everything. Riu ndanyi kwenda gutwira atiriri ati riu ni hindi mamenya maguta macokio kuria marari niguo mashipwo tu Kenya ri did they do the pre-shipment inspection tondu goni kwari na pre-shipment inspection ri tutiagirirwo ati indo ni ikinyire Kenya niguo marajia gucoka no nginya gukorwo he na kaundu marahithira na ndirakwira within no time ni tukumenya intel ituri antena IC iguru view na ni tukumenya what they are trying to hide tondu kira ndirarigwa atiri one time One Petroleum Limited ri ona hindira kwari na haro ri ya Iran ni marehire maguta they brought kire woka maguta makihaica na 14 shillings kogwo tiria mbere mararehe maguta na nikio ndirarigwa ati niki marageria gutwira ati it's substandard ni ya Kinya riu nikio marenda macokio kuria mauma we Mubio na takoro no nawe na mami uria arerorera ri angiuka igwo ndu tocio ni ekumenya kuna kitu inafichwa kana ni scandal marenda kwambararia mambe matukunikire uhoro wa SHA andu mariganirwo ni uhoro wa SHA lakini hii scandal. And I think Mubi every time twina interview gutia gukona ga scandal kara fly ga scandal here and there totaru ri udanyi ni aradio horo wa 60,000 metric ton ya consignment ya that super petro then yacoke uge atiriri it is substandard ni cokio ni ndirona ni minyonyo ni uramageragia guthiururukia andu matukunikanie twage ku understand what is happening no taru no ukore ni deal gone sour. That is my own analysis. Kadil Gonsawa ama heke ndu marageria gukunikira niguo riu bururi wothe ma TV mothe tumeme twothe twaje kumurika uhoro wa maguta makunikire other scandals. Kwoguo ri me this is just ini kitu tu no ni mamenyerete guthakagira Kenya na njira nene muno. You can't play with the Kenyans mind. Taruo no horo ucio ware wa basari ni wakunikirwo ugithie chini ya maji. Ukaigwa ngao ni amba ku resign ni ekate but at the end of the day gutio ndu wikagwo kwa hivyo this is a scandal na no nginya ndakwira our antennas are up we are going to dig deeper na ni jwado ni marerorera nginya gatheti the next time we are coming hapa ni tukumwerethera tumwire niki na ki kirageria gukunikwo na niki na ki marageria ku achieve by all this yes mundu giugwetetwo thini wa scandal no ni mundu gwitwo minister wa trade mundu gwitwo Rikiratha na kurerikana ni akorirwo ona kiage sign documents cia kuheana a conditional waiver na waiver no ri ifatie gukorwo ikiuga atiriri kindu giki ni kiagiriru kana ni gikinyanire gukorwo gikigira ki ni kinyanirie kiwango kana gikiro kiria kiagiriire ni kiega yes haya meaning
kwina maundu ningi mareyumiria kuonania atiriri kindu giki gitikinyanire ikiro mundu gwitwo Oburu Odinga mieri-ini yake arauga atiriri tigai go politicize maundu maya mothe reke uthuthuria ukorwo gikwo na towe wika hena atongoria githiini wa kiama kia ODM marauga atiriri na muno makiria marauga mutikahutie Opiyo Wandayi hena kaundu gakoragwo ho oka hindi iria mundu o wothe anyitukio kana mutongoria anyitukio na ngukumio na ugumanio ndurire itiganite kana Kenya matiganite agikorwo inyue mumete rurire ruru atongoria aria mwigiritanagia na mundu ucio wahutio ni ngukumio yo ni mahanyukaga muno gukorwo makiuga atiriri mutikahutie mundu witu niki kiuru na a Kenya hoka ni uhoro wigie ungumania tuhanyukaga niki kuga atiriri mutikahutie mundu witu yet nituramenya atiriri mundu uyu ahota gukorwo ni connected makiria na ungumania uyu kana ndeto ino reke njuge atiri hau ri nyambe njuge politics itu cia Kenya ni ikoragwo fani muno tondu ni I expect you ngoro ni wahitia ri jiteteki wewe cause you are innocent until proven guilty tondu riu ri it shouldn't be the other way na tarukia mataruko ungiuka kwirwo ngania na ngania if it's political no ngoro he undu moe ni mekurugama na matetere mundu wao tondu no ndigwatiriri mumbi if we have ni undu wa Wanjikũ we have go protect interests ya Wanjikũ riria muratagwo okerwo ni ekona nona na ni ura cost Wanjikũ kina na kinai ugugitengera niki kumu protect no ni nyonete Kenya ni gukoragwo na maundu ta macio na tariu ri no ukorwo nao they are part and parcel. That's my opinion. No ukorwo we part and parcel tondu no ukorwo munakura nyinyi wote tondu ndingi understand niki gitumi we talk of billions of money being lost in murarega rugame niki approve innocence yake mundu ndakirugame approve innocence no tikurugama kuga aratakwo tondu niki na aratakwo tondu niki na tondu ngimenya kana ni game ithakitwo even with the ruling muke mutwe ni kumutetera muramutetera niki mureka niguo undu ucio sweep okay under the carpet na njorie ateti aria tukoragwo nao especially ra mathuritwo ni Wanjikũ mitugo eno ya atetaruo no ngoreke tugene ni ndina office fulani tucoke tuigwa atiri in this office re tugika audit ni twakora basari ria jagirio gukorwo ngihe Wanjikũ ri ni cioka na ni turona hundreds and thousands have been squandered na ni ndirona riri we niwe urahutio ni uhoro ucio jagirio kurugama na kihoto kia Wanjikũ uria ndira protect kana kurugama nawe no ukorirwo nawe kwina interest ya kworeka atia ura protect kogwo njuge atiri andu ni matige go politicize issues inge tondu Wanjikũ ni waraumia no ino ndirakwira atiriri ni kitu it is something set kwa hivyo nikiorona gukiuma oya makaumira na guku tondu he kindu marageria kuhithirira kogwo njuri aria mathuritwo ni Wanjikũ mundu ngoro ni agwetwo na giskando fulani mundu ni aruga me approve innocence yake ni matige gutengera na gwikira politics in it yes tuonekane sasa bururi hii tatutwite corruption na ungumania tari undu wa kawaida gitumi ni kiriko agikorwo ni uraririkana thirikari hituku ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta scandal igie yumiririe gwakoragwo ari undu munene muno makiria no ica ikuhi tuonekete ta we have normalized na ukona ati nginya Auditor General wona athi ategemania report ya kuonania mbeca iria ciugumanitio agikorwo ni county ni hena ngukumio ya yumiria hatiri undu urekwo tukanormalize corruption gitumi ni kiriko hihi na tugwika atia undu uyu ucenjie ne hihi thirikari ingi igucenjia undu what needs to happen okay reke njuge atiriri ni tondu mutongoria twinake ri without fear ri kana president wa twinake is corrupt tondu ngikoro we muici na uroka kwaririo horo wa muici tondu ni uramenya ucio ni muratagwo cimenyanaga na kiria kogwo njuge atiriri the reason why corruption ndingihurwo Kenya ni tondu uria agirirwo gukorwo akihurana na ungumania nake no mungumania kogwo guti undu angihota kuhura corruption na dawa iria igukorwo ikuya kurikio horo uyu ni kumainukia mainuke tuge mutongoria ukuhota guka na hote kurua na ungumania uria wi Kenya totaruo ngoro we umwe woria araungumania ri ungiuka kuga atia mumbi ngoro wake si niwe leader wa corruption ri ndingiuka kuga atia mumbi ni corrupt
It is not possible. Kwa hivyo haure gutiundwa tungieheria na nikiorona kutoka 2022 corruption ikoretwo indamathi na ndaugire hindi yengi nene tugeretie kuhurana nayo no ni remete niki tondu atongoria ria twina especially the topmost ni mungumania koguo gutiundwa angihota kuhurana na ungumania na dawa ya kunina ungumania Kenya ri ni kuinukia andu acio othe who are corrupt twikire new people aria mekuhota kuruira Wanjiku. Ukiuga horo wigie uria we hau iguru hena bodies iria ibatie gukuri kihurana na ungumania na andu aingi marauga ati angikorwo ni EACC angikorwo ni honge ici ingi ibatie gukuri kihurana na ungumania meaning ya independent bodies ni kuga ati angikorwo honge ici irerikana andu aingi marauga na thathoria maundu ma kiuteti mwonere wao wa maundu ni ati bodies ici ti independent, they were captured by the ruling regime. So uguo riu ni kuga ati tutibatie kwihoka gukapchwa ni kuga atiriri ni moiro na magikio mundu at the moment akonenie ndakoya ndakuiga handu ri ukainaga rwimbo rwakwa uria magirio gukorwo me independent ri independence ni yathirire koguo ni ta mekaga uria marerwo ti uria magirirwo gukorwo magika na hau niho ndirauga ati hau niho thina munene wa ingiri na ndirahoya Ngai ati mutongorira tukugea rita riri ni egwitikiria kama ni independent body erute wira wayo ta independent gutekuingirira uhoro ucio no riria nie ta mutongoria ndoka ndaingirira ri gutie hindi andu aya maka make informed decision niki tondu mareka kuringana na uria mutongoria wao arenda ti uria magirirwo gukorwo makiruta wira na hau niho bururi wa Kenya turi thaici ati mutongoria witu ekira mahali wathie gwe corporations wathie nako akokira mahali kwa hivyo na decision yothe rauma hari ari urakora ni uria arenda no ti uria kwagirirwo gukorwo decision icio cikibikwo koguo nie njuge this time round ri tutire na independent body na kioregwa nginya IBC ndiramera they have to prove themselves no nginya matuonia atiriri they are independent, they are not being controlled, and that's what we are fighting for. Riwa nginya kwi EACC andu ni magire imani nayo to taruo go mundu ni muramenya wega ni ayari ukaigwa ni kwagya kesi ukaigwa ni yathirire ona mutingimenya yathire atia koguo ni gutuonia ati a Kenya ni magite imani na bode ira twina cio nginya EACC tutire na imani nayo reke tukorwo twi sincere to turona riu ni ta mundu mwarara ni the country arara ni corporations ciothe arara ni independent bodies ciothe ni mundu umwe they are under one person koguo ni making decisions it is based on one person. Yes na nikio gutai hede decision isiramikwo kuringana na uria watako ni turonio mundu ni oka a investigatewo anyitwo na ikio thiini juu ya hi na hi ni ku make sense to us toria mekire kithimati anyitire waitito na ikio thiini koguo tako ni mekaga guo tukono ni agweto tukona case ni yathie wega na ni tuingi na imani no ri tutire na imani. Yes. Okay, thank you muno makiria. Ni wega tukorwo tukihutiriria uhoro ungi na ndirariria uhoro uyu tondu ni uhoro ona inywe na shema iria iri rungu rwa alternative government mwena wa opposition mukoretwo mukiaririria uhoro wigie zoning kana gutiganira na ni uhoro twakorirwo tukiona nginya munini wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni magiuka hamwe na mundu gwitwo Gachagua gukonekana ta hena hihi uiguano na ona last week muthenya tawo muthi hindi ya mathiko ma uria wari senator wa Kirinyaga ni tuonire mundu gwitwo uria wari president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Gachagua na ni undu warurumurire mawoni matiganite ona mbere ya tukinyite haha horo wigie zoning hihire ndiramenya kana mucemanio ucio wari kionereria kia atongoria ya kana mwihoko wa atongoria ya kurutithania wira hamwe. Reke ngwire unity ni kitu ya maana sana na uguo na radio ni kiginya biseyo muthenya ucio wa mathiko undu ucio ni wa makiria andu muno ni kuona Gachagua na Uhuru maikarite handu hamwe makiaranagiria but they should expect it's coming in a bigger way kana guguka na njira nene ya kunyitanira to tare ure ithu takirima ri ithu ni twamwite ngitha ta ithu atongoria ku no nginya tucokaniriria andu no nginya tunyitithania andu unity of purpose no nginya tuke hamwe niguo tuhote kwaraniria koguo the alternative government andu ni metikire kwina mururumo roka munene muno na andu ni mekunyitanira ni ukona nginya oguo muonire Uhuru ti ati ni aratutigania twi hamwe turanyitana ithuothe hamwe to ni turamenya our common enemy
na alternative government though ito nĩ mwe na nikiorona no nginya andu macokanire na maikare thi na maranirie koguo ri kuona Uhuru makigeithania na Gachagua that has tip on the iceberg ni maroka kunyitana wega na ni tukunyitana wega ta kirima na ni tukurutithania wira hamwe ta kirima tucoke tuthie ukambani unona twikira mahali tuko western tuko everywhere turanyitana ithuothe hamwe na to ni turonire twaga kunyitana Wanjikũ eguthio na mbere na kurira Wanjikũ eguthio na mbere na kuumia koguo ni turauga atiri no nginya tunyitane tukorwo twi kindu kimwe koguo hau uguo monire ri it is coming yes kunyitana kwa Uhuru na Gachagua kungikorwo na impact ihana atia tondu uguo twakorwo tukiaria horo wigie numbers iria hihi mundu gwitwo Ruto ari nacio 2022 iria hihi angihota gukorwo akiamukira 2027 kunyitana kwa atongoria aya eri gugukorwo na impact ihana atia kirima-ini hihi impact will be big actually muthenya uria makauga ni tuoka riu ukai andu itu twathie gucemania you will see the thunder ni ukona uria gugakorwo kuhana yani gugakona mururumo munene tondu everybody kila mundu arari etereire guna nikio wonire muthenya ucio andu ni makenire muno no tukamera atiriri ni kuroka that unity is coming na ndirakwata ru tungicokanire utakirima twarie ruga imwe tondu reke ngura ni harakinyite andu ona Anita wa Gesiga ya kieha ni kuona ni turageria kugayukanio andu makajia kuganga kwina Mount Kenya East Mount Kenya West tondu menya rira twetikira kugayukanio guo ni twathira tondu kwi andu marenda gutumira divide and rule na twetikira divide and rule eigire thiini witu ta kirima ni twathira koguo ithu ni turenda tucokanire tukorwo twi kindu kimwe na niguo ndiraugire menda kuga twina ukavira reke mauge no to make sure kirima ni kindu giki gicokaniriirio twi handu hamwe na niguo twahota gwicokaniria twi handu hamwe ni tuguhota guthie kwariria other people niguo tu expand kiondo gitu koguo unity hau hatiri ati na reason kana ya kuga ati he handu hangikinya twage kunyitanira koguo ta kirima tunyitaniire muno kwanza ta gwitu Mwema mimi nimeanza movement moja ya ku make sure na niturameambia next month turathie kona tukona homestead to homestead turenda ku make sure andu itu amwe ato no nginya twaje na kionereria gitu andu itu ni manyitana na to make sure aria mekuo tha ici matikage nginya kura 10 in Mwea na no ni ndakwirira na tugaikara hana ngwire ni uma hau ni riu ni tukiharia ngugite horo wigie kiama kia ODM na kiama kia UDA kuronekana ta hihi kungikorwo na njatukano kana hena undu uraiga wiguano wao hatikaine na ni horo wigie atongoria mwe a ODM na muno makiria rungu rwa Linda Ground magitongorio ni Oburu Odinga twakore ni ukoretwo kigwa miario kuma kuri mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma atongoria wa aria nini Junet Mohamed nagi magithingiriria no muhaka gukorwo na zoning kana gutiganira agikorwo ni gicigo kia Nyanza UDA ndikarugamie ki mundu na maundu maya mothe maumanite na mwandiki munene wa kiama kia UDA Omar Hassan kuga ati makarugamia ahuraniri icigo-ini ciothe mawoni maku ni mariku megie murugamo wa ODM ndeto-ini ino na kuringana nawe ni urona ta undu uyu ungiga hatikaine ngwataniro ya ciama ici cieri reke njuge no nginya hage na tondu o mundu no yaragucia kiria mwena wake koguo ODM ri no marigo atiriri maturite ODM maturite kwao na Raila Odinga ukoraga kuni wave yothe koragwo ODM na mundu kuona na kiama kingi koragwo ikiria tondu ni mabaire that macoke maigwe nao UDA ni yoka na nirenda kurugamia andu kwao riu no nginya nyone no nginya hakorwo na njatukano no nginya hage uguo no ni takorwo ni kuria ni metikire kila mtu asimamishe kila mahali taru ni no makiate taru ati moke Mwea maje kuga Mwea ri tugutigira muna Mwea tugutigira muna na ni no ngoro DCP kwino ngie nawe na wacha tuingie uwanjani tupatane kama ni joint nomination ugoni matondu ni jwe kire alternative government igikoro nakyo ni riri tugiuka turugamie DCP tuke turugamie Jubilee turugamie PLP
and then gukoro UDA marehe mundu umwe kura citu no cigayukane kwoguo nie ri I'm not the one who is making decision no njuge atiriri ata kama ni joint nomination ni okay iko niguo alternative government ikarugamia mundu umwe tondu I think a better place kwariririo horo wa alternative government tondu ni kuode about UDA na ODM ri ithuĩ no kuona turona makigucania no tutiramenya atiriri niki marenda no tutire mwena ucio no ko he kiria marenda ku achieve ta ODM na UDA no ithuĩ in the alternative government ri he undu ona ithuĩ tungienda maundu mekike ta gwitu moya ri tauga turarugamia kila mundu ri tondu ni twina uma UDA no wage kuoya kura ona takoro no cigayukane no reke ndiga preempt tondu ni njui they are in talks na ni tukuheo mwerekera no diko imagine ati no god rarugama na DCP joke jirwe ati tigira Jubilee kana tigira PLP hiyo inaweza kuwa ngumu sana yes koguo muno makiria kiama thini wa alternative government kana mwena wa united opposition ri ona gikorwo ni gicigo kia Mount Kenya for instance ri no hinya ati DCP etigira Jubilee kana Jubilee etigira DCP hiyo ni ngumu sana inyuothe mukaingira kiharo-ini eni ndiraiguire nginya mathakarwa ni agisuggestia kiuga gugekwo joint nomination ugoro wi wa Jubilee na ni ndi wa whatever gwikwo joint nomination of which I don't know how that will do ayoga soko kaigwa Jubilee na wake uye na wake cause at the end of the day mutigiuka mutwire atiriri tugutigerangania no hakoro he haritu muno no tutikiura maravanga me haria metha-ini ya principles ni we will be given that information yes na no mahinda no marathonga ni mathiete muno makiria ndiramenya kana miario ikinyite ha ona gikorwo nduri metha-ini ya uhoro wigie matua mauma hau iguru ri uhoro wigie uri ukarirukia federali miario yo agikorwo nio wikana ni wiguite undu makinyite ha reke njuge tutire turaseto tukauga ni ngania but what I can assure you na njire wa jiku tondu kiuria kiu ni njuritio ni andu ingi muno ginya ground akajuta twire ino muratuhe a presidential candidate kiuria kiu ni maroria muno no ndimere matigakorwo muthikiriria na mwiroreri umuthi matigakorwo na guoya ona uriku tondu in that round table tukarugamia mundu uyu umwe wakiamua ni Rigiji kila mtu anamfuata na ni ucio niwe kwanza ndingienda muno tondu niwe my party leader marugamia mauga ni Matiangi marugamia mauga ni Wakarua marugamia mauga ni wa Malwa marugamia mauga ni Kalonzo ucio niwe tukarugamia mundu uyu kindu ndirenda kwashua andu gutigukorwo na bara katikati yao tugusetona mundu uyu umwe no cio niwe tugafuata tukiambiwa ni huyo niye tutawekea kura zote yes okay thegio muno makiria tugiuga kurikiriria ri heno horo ingienda ukorwo kihutiriria ni turamenya ati mundu gwitwo kana kiama kia DCP ni kirarugamia muhitahitaniri wa giturwa kia obunge kuria Emurwa Dikir yes thutha wa gikuo kia mundu gwitwo Ng'eno yes na ni undu hihi utokoretwo kionekana na nigeria hihi ria mundu gwitwo Gachagua ria kwenda kuonania ena miri icigo kila mahali twina gicigo kia Mount Kenya mundu gwitwo Rotich niguo aretwo na ni githurano kiria gigakorwo gigithie na mbere mweri ukite yes wa May by elections mwena ucio yes ndiramenya itua riri raumanire na ki hihi already ni turamenya muhitahitaniri wa giturwa giki na kiama kia UDA Peter Keter itua riri raumanire na ki hihi na guku ni kundu aikaria guku matarumagirira muno ciama marumagirira mundu individuals hihi mwoni maku ni mariku megi itua riri reke ngwire no andu makoretwo magiciria ati DCP it's a Mount Kenya party sikatai ni ya guku but what I can say we are national taru no onire ginya tukioya Kisa East which is western ni twoire MCA seat haya Narok ni twoire na Masikonde kwoguo ra ndirageria kuga ni riri ithuĩ ti kuga ati tukarugamia ateti o Mount Kenya peke yake turarugamia kila mahali and you will be surprised taru ni ndina employee in my company wakuma mwena wa Baringo na anyonagia bisa cia thibitari retwo Kabarnet that hospital
urathie gutire mai ma kunywa gutire mai ma gwithamba urakuira mundu no menye baringo nginya mai no thina baringo no thina koguo marakuira mundu mai ma kunywa magakuira mundu mai ma gwithamba urathie ugakora nginya irio urehere mundu kuma muci koguo ngauga atiriri this time na niguo ndakwira andu matirarora ati mundu ni witu kana ni wanako kana ekite mundu arajanjwo na uri ekite koguo wathie nginya kugura akora andu maraina one time niki tondu ni marona taru athie thibitari urathie ukauga sirikali atuipendi atuitaki niki tondu ni maramenya atiri andu aya ni magire touch na Wanjiku koguo kurugamia mubunge kou ri people should not be surprised na mekumaka muno nginya tukioya gite kiu hena possibility ya kuhotana there is a very big possibility onao magiuka magoka makauga ni marenda kurugama na DCP ni undu ni maramenya kuria ari andu ni mararizonate muno na alternative government gukira the government in place right now andu ni marenda opposition gukito ni marona opposition ri ni omwihoko wao no ngoro ni omwihoko wao ri no nginya mamere ukai muone andu matinati government tondu ati uria wi thirikari numite na guku gutire undu tocio koguo kurugamia mundu ko it is a very big step and a big very big mileage in this politics. Yes. Kwina andu amwe marauga ati ni ikinya too ambitious tondu kwina igeria ungigeria wone how you have to be ambitious. Ona eta ru mobi hau uri utangikorwo we ambitious ukoragwo you are contented with the status quo kana hari ori tha ici ri gutikundu guthie when you dream big aria marotaga iroto nene nio menyitagira koguo ndungiuka wikare thi na weterere maundu ma happen koguo andu ni maramaka muno tondu matira expectaga ati DCP no tuingire kuo no riu ndimere tuko uko ndani na kitu tutachukua. Yes. Thengio muno makiria wa Gici tugiuka kurikiriria ni wega ngoro ngimurika ndumiriri ciganona mbere ya nguhete kanya ga gukorwo ukirekereria ndumiriri yaku kuri aikari a county ya Mwea. Gatha muno makiri inyothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe rucini rwa umuthi tuthite wega muno makiria thiini wa tafarira ya Arahuka Rikiratha. Mundu gwitwo Esther Castro, good morning. Thengio muno makiria. Mundu gwitwo Simon Kimemia, asante sana nigukorwo wi mitambo-ini muthenya wa umuthi. Elijah Githua, good morning. Mundu ugwitwo Anthony Gashuga, good morning. John wa Kiriaini, asante sana. Mundu gwitwo Mutonyi, good morning. Mundu gwitwo Monica wa Sunrise, thengio muno ni gwikara mitambo-ini rucini rwa umuthi. Charity Njeri, good morning. We mwana wa Maua, asante sana. George Mbote, good morning. Asante sana. We mwana wa Gakoe, Githunguri sub county. Jonte Esther Castro, asante sana. Mundu ogwitwo wa Leon, good morning. Kezia Gitao, thengio muno. MC Peter wa Gashasha, good morning. Mundu ogwitwo Gilbert Gitasho, good morning. Mundu gwitwo Freddy Ribbon, good morning. Inyothe murathie na mbere gutucagura rucini rwa muthi tugathie na mbere kumucokeria ngatho muno makiria. Ni wega ihinda riri mundu gwitwo wa Gici ngoro ngikuhe kanya kurekereria ndumiriri yaku kuri aikari a kuria Mwea. Ndiramenya ni ugukorwo ukiguthuka mwena ucio wona twarikiriria ukorwo ukimera kaundu. Nyambe njuge twina mass voter registration mbere ya ndikiriri nyambe njire aria othe matoete kura especially a youth na Gen Z mu make sure ni moya kura tondu twina mass voter registration na he kaundu mubidaririkana hindi ciothe twina mass voter registration ni gukoragwo na mpaka ID andu ni moyaga ID in mass Yes. No this time gwitu funny thing andu matiraheo ID niki I don't know. I want that address. Nikio ndakwa ni ndirathi ground nyambe menye what is happening. To ni turenda ginya aria matari na ivande moye ivande. No taru he andu maranjiraga ma apply ire na matirona ivande cia. No menye utari na kivande ndungihota ginya ku register riri as a voter. Kwoguo ni ndirenda kumenya no ndu ucio ni ngwenda mu address na njira nene muno niki kiratuma in Mount Kenya andu matiraheo IDs. Na mathi ginya registrations tirauma. No Mwea kana urauga ndirario ogwo tondu ni ndiramenya uhoro wa Mwea no ni ndiraigua andu kadhaa magi complain
Koguo ndo cio nie no njurie u address na njira nene muno to ni turenda ayuthi tuma agency tumoye ivande niguo mahote ku register as voters. Na taru nginya ni da receive message haha ngirwo atiriri this time round hakuna ID registration in Mount Kenya. Ucio ni mundu andumira message uriona de haha niguo hote kumwira muhote ku address uhoro cio tumenye thina niki. Why is it not happening? And then girekereria njoke njuge atiriri nyambe heane rabirabi ciakwa gicagi-ini kia mahiga-ini. Mahiga-ini ni turarucire andwana ona umwe turamuthikire ira aciangitie athike arafu ni a family imwe ndimuhe rabirabi ciakwa na ndimwire twi hamwe na ndauma haha ni ndiroka mwena ucio koguo ni tukuhota kunyitanira niguo tuhote kwaraniria tondu nduire witu ta Gikuyu ni kwage undu tocio mugathie mukanyitanira ona mwena wa Murinduko tukiuma mathiko ma Karava family ya Karava ni arucire another 2 people in road accident koguo na ndimahe rabirabi ciakwa na ninguhota kunyitanira namo ndauma guku no ndirikania andu amwe angirikireria njuge atiriri ni twaria maundu maingi and I hope ni mwathikiriria na tauga rita riri tugithura mundu reke tuthure mundu araikara thi na inywe akamuthikiriria akamenya thina wanyu na aka address issues cianyu koguo tutigathure andu blindly ka ni undu wa kwirwanga ndina mbeca nyingi anga ni ndekire rita riri andu itwa moya muthure mundu murona ni ekumuruta gikiro giki amutware gikiro kiu kingi na tukuhota uguo ni undu wa andu kuoya kura aria matari na kura aria matari na IDs na nikio ndakwira mu address uhoro ucio niguo andu makahota ku exercise their rights ya ku vote. Yes, thegi muno makiria CPA Wangishi ni gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa gukorwo tunegereria ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ hihi icigo imwe andu gukorwo matekuhota gukorwo makioya IDs kana ibande ciao angikorwo hihi undu toyo ni urathie na mbere haria uri gicigo kiria uri hihi ati we angikorwo ni we andikithitie gukorwo kioya ID ndurahota kuoya kibande giaku nigikarite muno makiria ni wega gukorwo ugitwandikira nigetha tukorwo tukirumanirira na report ino tuone ni atia kurathie na mbere orere kamiti ya ithurano na mihaka IBC irathie na mbere gukorwo ikiandikithia muingi kuoya kura hena magisha maigana ona marathie na mbere meyumiritie mateta maigana ona hau gabere ni gukoretwo ndakwira hena mateta kaunti-ini ya Nairobi atongoria magiteta ati kwina maretwa mamwe andu meyandikithitie thiini wa icigo imwe gikorwo ni Embakasi Central riu kwa ihinda riri maronekana meyandikithitie icigo ingi as far away as Wajir ni uhoro ri ngathiti-ini koguo maya ndo mamwe ma maria tugukorwo tukirumanirira namo tutigirire maundu ni magacira. Asanteni sana, thiĩ na mbere kwaraniria hamwe nanie mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na be orona igishare hau na unyandikire kuria mwena wa WhatsApp ni guthii na mbere kumurika ndũmĩrĩri cianyu. Tugukorwo tukiamukira rugambi rwa Kameme TV wona twacokereria tukunyitanira na mbeũ njĩthĩ Gen Z tukorwo tukirunga ciĩgie Niko Kadi tumenye atiriri mutaratara uyu ri ukinyete ha mbeũ njĩthĩ ni marataũkwo ũũ ni kuga atia na hihi namba ici mareyandĩkithia ri kana o mareyandĩkithia ri ni magakorwo makiyumiria 2027 hari ona horo wigie initiative ino kana mutaratara uyu ukorwo ukihijackwo kana ugitahwo ni ateti gukorwo magitua ni initiative yao hihi maya no mamwe ma maria tugukorwo tukirunga wona twacokereria thiĩ na mbere guikarania hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ eke tukorwo tukiamukira rugambi rwa Kameme. Nakana agathire kagia nemo irue penina undu cia utwaraga ngai na mahoya akahoya ngai amwe okete akamwira oro wanjigua wekana baba wekahe tagucokeria gature nyumba yaku oro wanjigua wekana baba wekahe
Jehova munene waita korwo warora thina wakwa ndungata yaku mundu wanja undirikane kana kauga kuwe matuko makomono korwo wanjigua wekana baba wekahe tagucokeria gature nyumba yaku baba korwo wanjigua wekana baba wekahe tagucokeria gature nyumba yaku baba. Ehitire mwĩhĩtwo ngĩakĩra Jehova ndungata yaku mũndũ wanja nĩthĩnĩtio ũngĩndorera thĩna wakwa weka gatikahutio mũtwe na rwenjio na rĩ korwo wanjigua weka na baba weka tagucokeria gature nyumba yaku baba korwo wanjigua weka na baba weka tagucokeria gature nyumba yaku baba. Mamenanĩte na mwathani wa marĩ
Alright, thiete wega muno makiria guku gwa Kameme TV. Asanteni sana we haria hothe urathie na mbere gutwamukira thiini wa Arahuka Rikiratha. Ni ngatho ni undu wa ndumiriri iria murathie na mbere gutuma rucini rwa umuthi. Ni wega tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ritu ria muthia utoria ngukwirite hau gabere. Tugukorwo na ayuthi kana mbeo njithi tukorwo tukirunga maundu megi mainie na Niko Kadi Initiative matwiri atiriri mutaratara uyu ri ukinyite ha ni ugukorwo wina umithio thiini wa githurano gia 2027 thina mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ muno wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na biorona igicera hau no korwo ukinyandikira ndumiriri nguhe kuria mwena wa WhatsApp ani gukorwo ngimurika imwe cia ndumiriri iria mugukorwo mugituma rucini rwa umuthi. Asanteni sana. Twambiririe na Kelvin Mbugua uria ni mutongoria wa mbeu njithi guku bururi-ini. Good morning Kelvin, uhoro waku? Muno. Cokerie ngatho. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kelvin Mbugua. Ndĩ mũikari wa Ruisabu. Ndĩ mũteti. Na ndĩrawanĩra gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Ruisabu ward. Aha. Okay, Ruisambu. Yeah. Kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi. Asante sana. Karibu sana Kelvin Mbugua. Twina Kamau Bio. Ni Bio. Ni Bio. Bio. Ngauge Bio. Ngauge Bio ni Bio. Bio, uria ni mumemba wa NEC kiama-ini kia Wiper. Good morning. Asante. Good morning. Uria kwa? Ndiria kwa ndire na uru. Na nie tego Kamau wa Bio. Gwitu ni kuria Limuru. Kuu nikuo tukiciareirwo na tukarererwo. Na tugakiuma tukaumagara gukuria bururi. Tugikorwo tugikinyite hau na Limuru iyo no ndugamaga gĩtĩ kĩa Mũjumbe MP wa Limuru. Na nikio tukiri haha tukiri andu atiriri gutua na guthondeka bururi-ri no muhaka tukorwo twi kandi na kandi niyo foundation na niyo muthingi wa maundu mothe. Koguo tuko kandi na tukimearĩrĩria no turakĩmĩtindĩka na turagithie tukimitindikite wega niguo tukieherie maundu maria marakũmba bururi, maundu maria marathukia bururi niguo tuge tuko kandi ihana wanta. Kama uga ati umete Limuru ni kurugamaga, ndirona we mundu mwethi korugamite maita maigana? Ndarugamite rimwe 2022. Okay. Alright. Na ni urarugama 2027? No ndarugama ringi 2027. Ndarobetie kurugama ndina unini wa miaka 23. Tuko kandi na maundu mayo rona tugika tha ici-ri ni ndamanjitio tene. Koguo ni maundu maroka tukachite up. Alright. Na the rest of the generation. Yes. Asante sana. Asante. Reke twambiririe na bwana Kelvin Mbugua haha. Na tukirora angikorwo ni aikaria mwena ucio wa Ruisambu no tuge gicunji kinene ni mbeu njithi angikorwo ndirahitia. Na tutaririe uria initiative ino ikoretwo igithie na mbere mwena ucio uria mukoretwo mukimitwarithia na mbere na itemiria kuri koretwo riririku na ni urona ta initiative ino igukorwo na umithio hoka ni 2027 githurano-ini. Okay, asante sana. Wa mbere kuma gatano gaka kahutukite the Good Friday. Yes. Turari na iyo initiative ya Niko Kadi na turamobilize Ruisabu the 5 wards. Turajiriria haria Ruisabu, TLM, turathie kundu gwitagwo Zimmerman, turathie kundu gwitagwo Kahawa West, turathiuruka nginya kuria Kahawa, turathiuruka guothe tukiraga andu aitu na especially mbeu njithi tonio muno turera mathi na mbere na kuregister na ni twathire no he challenges turagerera na turona maundu meho matarathi wega. Undu wa registration andu maruga wega ni marenda kuregister andu muno no kuria ground maundu no athi wakora ni tofauti ugakora system ni ciragwa taru kwina ga problem kau muno kuria Kahawa West tondu wiru Ruisabu rero wenda go transfer kuri wenda kuregister no uthire Kahawa West wathi kukwegwa system wanga ni gwite tutiramenya kana ni sabotage of the system kana niki kirathi na mbere system makiandikithia ya IBC makauga ati ni iragwa muno on ha kuregister gwoko kwaigwa kwina a lot of complaints na nona ni andu mahetwo bia it is a been allocated funds. Yes. No bia icio uritu rwagirwo ko we ground nduri ho na nikyo turauga tugathi na mbere nona ithu ni turathi ku emphasize ohoro ucio of which thirikari tondu ina bia na mandate ya gwika uguo yagire kuhura maundu mothe ongerere reinforcement ya bia na ki andu maheo kindu gitagwo civic education ya registration kwi mbeu njithi
tondu ni waitu na nio turanda study atiriri andu aitu our siblings kwi matoi bata wa githurano niki na registration kwi andu marahuthia riu ni turoria kono kuhoteke tondu no kuhoteke civic education ni we gututeithia na gukorwo na announcements ciragerera ona ma TV ni maya maitu ta maya turi tha ici ma radio nigetha kugia na that awareness ya registration iyo nigetha kathina kau gekuo gathire Thengiũ mũno makiria Bwana Kamau ri ndiramenya mihango ino ikoretwo igithia atia kuria mwena wa Limuru muhotete kana uhotete gukorwo kinyita itemi rihana atia hihi kwina moritu meho mundu gwitwo Mbugua ni akorwo agitariria moritu maria mariho kuria mwena wa Roysambu ho kana wandikithia wa kura kugeria kuhambe ujithi ni moritu mariku mariho hihi ginyanagia na riu mundu gwitwo Kamau. Well, nabe nyajie na ngorwo tugikorwo na muthingi niguo tukorwo tukierethera mu Kenya kura imanishete atia constitution yugite page ya mbere all sovereign power belongs to the people hinya wothe wa bururi uyu wa Kenya ni andu makoragwo naguo na hinya uyu wa andu o exerciseagwo under article 38 no muhaka igakorwo ina bill of political rights koragwo you register as a voter you vote na hau no njuge constitution ni yekirwo amendo yongererwo hau you protect the vote and then okorwo we a candidate okorwo ni uri igwe we na ritani ria mutongoria urugame na njoke njuge ungiaga ku exercise constitutional power yo yaku constitutional power iyo yaku ithiraga kana uhoro ucio wothe uthiraga warega ku register na nikio nguka njuge anake aya aitu ni mekondo makorwo makioya kura na makiregister ohoru tuke twaririria uhoro wa IBC na some of the challenges goretwo nacio kuria Limuru ground ni ati the same it is cutting across board wa mbere ni guku gwitu gituro gitu kia Mount Kenya ati kwena andu ingi muno marenda kuoya kura na kwena andu ingi muno mathamite marenda guka gakorwo ni hena mundu uraumire kundu arona wira Limuru araseto Limuru koguo ne aragiukire Limuru na angikorwo akiriaga Limuru na agakoma Limuru ri bara arahuthira cia Limuru security arahuthira ya Limuru thibitari arahuthira cia Limuru koguo in all fairness no egoye kura yako ya Limuru akaiga reke ndute kura yako Nyandarua ndimire Limuru athie hari akaiga ehe nie kandi ndi nayo no kandi yakwa ri ndirenda kumecenjia kuma Nyandarua kumirehe Limuru akanjia gutwarwo round akerwo ehe macini itiraruta ehe thaici turendanga kwamba ku register andu aria matari ma register turera ABC game icio mena cio tuthii kwenda ndirathira ndiramera kuria Limuru ngeca ndireritwo haya kuria Limuru rironi kuriona gathina kau ni tukwendo IBC whether mundu aroka ku register kura ria mbere whether mundu aroka gucenjia kandi whether mundu aroka gu verify machine iyo yothe ni capable ya gukorwo ni ra transact maundu macio mothe within the same period of time okorwo ni gucenjia ona gucenjia mbica ni yagiririe urenda gucenjia ngina kurora uria uthi kura yaku uri hana na kuona taru hena amwe marathie magakora we avotagira athie go verify avotagira kituo fulani thini wa Kiambu athie akora kura yake ni athire Garissa tu akajiriria kuria ciuria ajia kuria ciuria icio ngero ehe riu tutio riu ri ni tukwendo ABC onayo korwo credible na ndiga to provoke to very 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 much aware na maundu maria uria marathie bururi-ini na each and every step o duo yothe maratik ni twinao haha kwa haha. Does that mean mundu gwitwo Kamau ginyanagia na riu uria maundu marathie mwita mbeu njithe mutire na mwihoko na IBC? As of now tutire na mwihoko na IBC na ni ithue ta mbeu njithi ni ithue ta andu ari othe mari murengo wa kwira thirikari ndirathie wega tondu wa mbere mundu uyu gwitwo chairman wa IBC uyu ni kugirwo ayirirwo na ndari hau gukorwo articulate article 81 and 86 of the constitution free and fair accountable transparent election iyo ndiriho tondu angikorwo iho ri
maundu maya turathie namo na tukoria ciuria ri rutingirakorwo na hinges ici ni mage mena bia, they have been funded very well by the government. Bisi oregwa cia civil education mena cio no matirenda kupatake mandate area andå area manengeretwo, and as a matter of fact ni kumateithia turamateithia ino tuko card initiative mangiroire mwanake ucio wanjiririe initiative yo Ademba abe anengerwo kigina tondu tuko card initiative is just that hashtag is enough mafund mwanake ucio mamwire riu we ni to wewe ambassador wa ABC ino tuko kadi yaku uthie ukimiendagia bururi mugima guko na guko na guko no riu matirenda gwika uguo. So we don't have faith in that ABC, but either way ni turamera matare na faith iyo. The constitution na nikyo nyagwirire turathondeka muthingi, all power belongs to the people. Ti andu 10 ati meguikara handu andu 7 mauge power ni andu na kura ni turoya na ni tukaumira kwiringi turingi kaihuga cukuru tumire ithuothe niguo to make sure ani twacenjia bururi witu. Koguo IBC ona how we do not believe in them, but we believe in ourselves. We believe in the constitution. We believe in chapter 1, the preamble, the power all sovereign power belongs to the people. Hinya wothe wi kwi muingi. Ngina uguo raigua makiuga ati ni turaiguire riu ningi marenda ati mundu wothe wana register before 2012. You know, we are familiar with these games. Kariki giki kiekeka thutha ucio munene riu andu mathie manjie ku register niki giki giacenjia no anyita urathie ku verify na niguo turuga okorwo we ni uthamite tondu mundu agitura ino the ni itu na tugitura tuthiurukaga uri haria woire kura 2012 ti hori thaici, but it is your core responsibility uthio gacenjie riu tigacio no tikuga ati lockout andu acio angi othe makoretwo magithurana ati riu manjiririe ku register weru apana. Kagemu kau ni tukoi. Thank you Kamau. Ni tugukorwo tugikiria oro hanini nigetha tucokererie no mbere ya twikite uguo no wega ngoro ngikuririkania ndomereri haha courtesy of kambuni ya Pwani Oil, na kambuni ino no irathie na mbere kurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap, na ni Saturday tariki 11 Saturday no April Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri na ukambiriria Nyeri Kibigoti kuria Karatina werekere Mukurwe-ini Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekiririe na Rumoro ni wego kiyumiria ucemanie na memerekia akameme kayo kamwige ta mundu gwitwo mzima muthoni wa Wainaina no hoshaja murone Zangalewa Troop and Dancers Beojithe ni magakorwo na kihitaitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria magatuguo na iheo mwaki na marauga ni Ushindi mara that courtesy of Kabnia Pwani Oil. Ni muthenya wa Saturday tariki 11 April Saturday no yukite kuria Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma Nyeri na ukambiriria Nyeri werekere Kibigoti kuria Karatina Mukurwe-ini Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekiririe kuria na Rumoro ni wega ukiyumiria unyitanire na memerekia nguthi ta mzima muthoni wa Wainaina courtesy of Kabunia Pwani Oil na magakorwo na mawega ma Ushindi Multipurpose Bar Soap. Asanteni sana, ni wega tukorwo tukihumoka oro hanini turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Dukana ke gwe goro
ni muthenya wa kiumia mweri 12 mweri uyu wa kana 2026 Media Max Waves na K24 tukinyitirira mathaga maitu ni kuria kanitha-ini wa First Bonds Christian Center Gashie Grounds kwa thaa 7 muini Thomas Muinami akirugoria rwimbo rwake rweru ndukareke ngwe ngoro. Thomas ni oimagaritio ni aini Ben Gethae, Lois Kim, Manyare, Regina wa Aganewe, Miriam wa Muthungu, Teresa wa Edu, Jimmy Gate, Sami Irongo, Buvi Kwata Kawaya, Joroge James, Garuya Junior, Kamau Karogo, Rusenganga na Gegi. Special appearance ne Bebe Top na Chef Gathemba o hamwe na Bishop Ben. MCs ne Gonwa Dhuita na Sir James na Presiding Bishop ni High Priest Archbishop Dr. Gary Kibarabara. Kuingira gutire marehi ti tago kototeraga. Dukanare ke ngoro. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ Niko Card Initiative na magesha marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mũtaratara-inĩ wa kwandĩkithia aikia a kura mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorwo magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa matarathiĩ wega nginyanagia na rĩu na nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria uhoro wĩgiĩ amwe gukorwo andũ amwe gukorwo marĩtwa mao makĩonekana angĩkorwo mũndũ yandĩkithĩtie na nĩ mũikia wa kura rĩngĩ gĩcigo kĩkĩ akonekana eyandĩkithĩtie angĩkorwo nĩ gĩcigo ta gĩa Garissa kana Wajir maũndũ mau mothe uhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩremwo nĩ kwĩyandĩkithia nĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria uhoro wĩgiĩ angĩkorwo ndweyandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ IEBC angĩkorwo yandĩkithĩtie before 2012 andũ aikirie kura 2022 nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyandĩkithia rĩngĩ maũndũ maya mothe nĩ mareyumĩria na njĩra nene mũno makĩria na nĩ tũke harĩwe mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Bogwa kũringana nawe magesha maya nĩ meyumĩria tene mũno makĩria
na angikorwo tondu nitugoretwo tukiona mbeu njithi kwa ihinda riri magiaga mwihoko maronekana or the generation we have turona ati magiaga mwihoko na kindu ni kweherera mareherera na nitui hau gabere mbeu njithi matikoretwo magika atia makiingirania na uhoro wigie wikia wa kura angikorwo ni uteti ni megukorwo makirumirira uhoro uyu nginya muthia hoka ni wiyandikithia magicama yumiria ni marumanira na maundu mena matigirira atiriri waragania kana uria maundu mabati gukorwo makihanika ni mahanika tuge wa mbere twi focused na ni turamenya kindu kiria thirikari ikwenda imenya ni atiriri ria turauga twi focused what do you mean tondu ndu turetiki naguo na ndu twikaga mbeu njithi hindi ria yaumirire wako mwari kana hindi ya 2024 makiuga ni meguthi kurikor our MPs makihutukia bill na twamera budget tiga ikuhutukia mutu yaigwo makaona tatu ina itheru we mobilized ourselves na tugethie kundu kuu o makiona gatiriri tutakwota gukinya kundu kuu riu kiria kiho ni riri thika ni tuwe uria kura happen ni tuwe ni sabotage of this registration noguo niguo kura happen gutigituika taru uguo kurerwo ati mundu wothe wa register kuma 2012 ucoka nathi ati ndaikorwo data ini ati registering that is sabotage no cio horo wagirwo kumithio na ni turamera wasitujaribu to matugeria kumira ni tukumira mukururugana rigi kumira ni tukumira na twina hinya tukina hinya wa kumira to gutiri kindu kiruta riri kuhana turenda ku intimidate riri people who are well educated informed ugai gutira atiriri at the system is not working we know and we are very well informed on technology ugitura atirira ruta system ici ni tucioi na andu amagio kothe cimakira ni system ici ni andu wa ethi to nio mena innovation no we ni woka watwira atiriri mundu ura twari twero fuwe tutiramona register ini ura twira ratuoneka niki ni amaheanaga indo cigwitwo death certificate giti thirikari ciko na record uyu ameaga si they have the record no murenda mugi atiriri mufute murenda maheria andu aciothe ati ma register upia uhoro ucio nduri wa happen kira magirire mahuthire the right record ni mathi marore kuria ni mathi na tormena data ya the deaths that happen in this country ni mathi moe hau register hau no kweheria andu marenda go sabotage nigetha mamenya atiriri andu aria marahura wa mbere thirikari teno oi andu acio matikuregistrwo muno maregister andu aria marenda nigetha makahota go sabotage kithurano na turamera twi maitho na matugeria bara ni tukumira to tukina hinya na ni hinda ritu na no gitu tetere bururi uyu tunene twarugama to twina gathina kanene muno on matters registration tari na tongoria twina otha ici andu acio ni kindu kira mareka ni self preservation tha ici ati marenda mamenyo na makaiya githurano handu kiria magiokorwo nao agenda magiokorwo nayo ni ya bururi na gukuri wa bururi uyu ni andu maikarite thirikari ni miaka 40 miaka 30 miaka 50 mundu ucio gutire innovation yangirehe mundu na miaka 40 gutire innovation yangirehe mundu ucio rugitira ati na vision ya bururi uyu andu aria mena vision ya bururi uyu ni andu ta ithui mbeu nini to ni giturona maburi maya mangi innovation iria mareka no tu kohoro wa kure kamweke kau ni turaumwo to ni mamenya atiriri itu tina bata wa riri nyingire haria ngeke routing to rirake happen left right and center ni ndina bata wa riri kuni riri eka 10,000 cia mugunda ni kira ndina bata wakio ni riri ta mundu munini reke nyone atiriri my colleagues bururi witu ni turathi na mbere reke itu cinde na maburi mara membere itu iyo niyo innovation ni turenda turehe bururi-ini ginya leadership nigetha ukorwo na riri kwina andu marahota ku registrate ku oversight ura kwagiriire nigetha andu itu maikare muturire mwega in terms ya githomo health itu na security ya andu itu nigetha tuhote gukura twita bururi na kiria turaga ni kindu gwitagwo andu a wendi mwega people of well being tutire na atongoria a goodwill iyo niyo twagite bururi-ini uyu na nikiona mageri go sabotage no turamira twi maitho na matugeri tari twaumira babo ro rari horoka go sabotage maandamano ndari ho twaumira ithu ni guthi tuthire turikitie wira ini thengio muno mundu gwitwo Kelvin he undu wa gweta mbere ya tukite hari Kamaungi waugati thaici utongoria ubati gukorwo kihokerwo andu ethi kana mbeu njithi na uguo ni kuga we nduretikirania no utongoria uria ungiumana na alternative government kana united opposition ni ndiretikaniria naguo no riri ungirora atongoria cio ri othe ri magitungatite bururi na ikiro-ini itiganite yes ni matungatite no rukia turoria ni riri to na obviously ona turona united position ye ha undu irakiuga atiriri wa mbere
andu ame gwikirwo haria position icio ni wonete mena agenda yo muno ni uhoro wa riri andu well informed andu mena githomo andu mena vision ya bururi uyu to mundu juke gwikira haria ta muru igu control geta remote turenda mundu guka mundu ena vision na mission yaku ni iriku he maundu tukurora tukiuga ta mbeu jithi ni turamenya ta thaici taru ngirora in fact na ndorona maderivate muno oi tarora andu ta ndinde nyoro rora andu acio na ta sarasi acio murona mundu naka KMTC wao na ni MP na ndiri yako andu acio mena impact to mundu ucio giuka utongore-ini ucio oi ena vision nena riri mundu ucio ena wendi mwega wa riri region yawe kure undu uria naguo ti mukoroko wa mbia na gwitongia ati gwika eno utongoretie kiria mena kio ni kuruta wira mundu ta ndinde nyoro ni turona kandi yake ni njega mundu ucio ni national leader twarora governor ataka ngata ni ti andu akuru ni andu anini ni andu urona atiri andu ani resourceful muona andu ta Sifuna ni andu wega ni andu turona mena focus no riu kwi andu maroka magasabotage ari oriku andu aya tondu maramenya maingira megwika uria right na kwi andu maramenya atiriri ni mekwehera haria marikaga atia mariagira nikio turahura undu ucio na ni turamenya ati ni undu muhuthu no twi focus na hau niho turi na tutiragwa gwa tutambe unjithi iti ni turaruira na ni tukuona tondu for that change to happen no nginya ukoro you must be part and parcel of that change to happen niga tucenjie maundu mau ma registration twikire andu moyo watho rurenda atia turenda registration ihana atia ona korwo ni Nairobi ino twikire andu tuone andu itura mathinikire nio marariha parking yet potholes cihuire Nairobi twathio na guku na guku kienda na guku Grogons gutire siwara-ini igerete hau no gutire cioro gutire ki na andu acio ni mariha license services ciao what do they get back hatiri kindu maragia no mai ku mararaha na drainage yet the county government of Nairobi ni yandikite andu aria magioka makihe services andu aya Nairobi to nio marariha igoti no potholes ciira ciekuo nicio nyingi and it is our city unikio turauga andu aya ni mehere mundu ukite gucagurwo and you are not helping the nation andu acio ni mainuke na tutire na second thought thank you muno kama ni ngenda ukorwo kingirira ndeto eno tondu ni gukoretwo na mierio igie uria initiative ino yambiriirie na actually ona thirikari kwi hindi onao mondekanite gukorwo makiuga niko kadi mwana wa opposition naguo niko kadi haya gukonekana tare initiative ino ira hijackwo ni ateti ndiramenya at the end of the day niko kadi initiative na gwiciria kiuria kiu ni ngikuritie hau gabereri the main purpose ya initiative ino ri ni riko apart from yes ni kuoya kura kwiyandikithia ta kuoya kura no hihi hena mwena ira align naguo hihi asa tuko kadi initiative wabere onani I have said it before kuoya kura tuko kadi is just a word na kuga ukorwo na kadi ya kuoya kura na mundu wothe wi bururi uyu ni responsibility yake as in accordance with the constitution akorwo registered as a voter under article 38 koguo tuko kadi ti ya mundu tuko kadi ni mundu rokire nayo no iyo ni phrase ni kiugo kiria kirokire kirakorwo andu anini mbeu njithi ni kimarakorwo me familia na kiugo kiriku no ino ti kiria ya mundu na ti mundu atengere na kadi na you know na analogy yo no ino ni collective responsibility ya Mukenya wothe tondu oya kadi ino ri no ugathurana na turaiga ithuothe na ni undu tukoretwo tukiuga tuoye kura ukaigua yo ni araiga chukua kura wewe chukua kura no uyu arokire aruga ihe sitachukua kura niko kadi irakorwo riu ni iranyitana irakorwo a collective responsibility ya everyone so kuguo na mbeu njithi aria maraiga andu aya ni maratuira slogan ti kuiyira iyo ni ku promote era promote ni ikorwo tukiuga tuko kadi ri andu aya hena mundu ena following ya andu fulani na maigwa tuko kadi ona ake ucio ni igatuoye kura ona ake ni igatuoye kura atitie twathie kuoya kura hari okurio ugasema tuko kadi wale mokuga ati ndukunengerwo kura no ati susu athie hari ro aya kura sema tuko kadi no tuko kadi ni response ni wiyathi wa okira mundu oye kura wa gwikie niguo korwo wiridi woya kura ri
ningĩ ti atĩ woe kura wĩikare nayo mũhuko ta ĩndi nĩ woe kura wetereire mũthenya ũcio rĩrĩa karumbeta gakahuhwo ũkĩre rũcinĩ thaa 10 thaa 9 ũthiĩ ware raini ũtinde hau mũthenya mũgima weterere tani yaku wĩingĩre ũthiĩ wĩikie kura wĩkĩrie ũrĩa ũkwenda ũrĩa ũkwenda na ũmenye kuoya kura nĩ one thing gũikia kura is another thing nwanyita koguo nĩ tuoye kura na tũrĩkie na Biblia ĩkaiga I have run the race I have finished the I have read what do they say magaga there nĩndateng'era nĩndanjĩrĩria race na nĩndarĩkia koguo nĩ twanjĩrĩria nĩ tũteng'ere na to make sure nĩ twarĩkia that is the collective responsibility ya mũkenya wothe koguo atĩtie tũigua atĩ mũndũ Rigathĩ wa Gachagua kana mũtongoria wakwa Dr. Kalonzo iga hata mimi niko kadi ukajia kumkondem asa oyo ni go promote ara promote kiria koretwo akiuga tondu tiria mbere twanjie kuga andu moye kura wantu rakinyite handu tukakua ngoro tondu matiroyaga kura riu tondu tuko kadi ni yoka na ni irari ari ndukireke tumihuthire tha ici tondu bias panao ndironire we have kuma kwa ABC ndironire report yo nituete kura 649,000 plus votes that is something na twina deficit ya another 4-5 million votes icio twina deficit ya 6 million votes koguo this is something that is very serious na tukehe numbers ndakwirire 2022 andu aria mari eligible to vote mari 22.3 million only 65% of that number voted 35% matiumirire which is very wrong na ni uru biu ado milioni 8 approximate makiaga kumira guvoti na umenye na bemo atigite na baigire na kura magana meri no hena milioni 8 kura itano kira guthie guvoti na ucio thina niguo tukinyitie haha turi umuthi mathina maya mothe twina momothe ma wanta maki makuigata mundu ma ukororia wikuo wa maguta wa chad raruta wira thibitari tiraruta wira cukuru itirathie na mbere farafara no ukora munene maundu maya mothe tuthireheirwo ni kindu kingi ni andu milioni icio 8 matokirire guvote na aria matoyete kura hindi iyo mathina macio mothe tutire na momothe ni undu wa kindu kingi yani mutu nduri kinyite hau uri ni undu wa kindu kingi ni andu milioni 8 maregire gukira guthie guikia kura na ni mari negligence na arrogance maregire gukira guthie guikia kura tehe baba Ruto atire difference ni ndakoma we ukira uthio gaikirio uri niguo ugikanyirira umenye ne karirita next time ugiukira ni ugakorwo ukimenya what is really happening na tugioka in the next election ni tugukorwo twina kura ingi milioni 6 iguru tukiuge hena aria makihurukite through miaka iyo uguo kuguo tugakorwo twiri andu hakuhi milioni 28-27 mego vote